ni igagitigwo ni mashab ni athaki ni referee no giorare o referee ugiora kirutaga wira kuria mwena wa Eastern Zone morohuruko horo na family ciao ashigie no horo cio wa gukorwo ashikire na wetereri na Ngai akima tware thiini wa gathavari gaka marakigerera na hakire ndagika cigana 36 itikia tukite thutha wa thaa 10 hena muruturaini na birthday hwaini wa umuthi coaches wa kirafu gia 3K FC mundu gwitwo Francis Shege ni birthday yake muthenya wa umuthi na mundu gwitwo Saimo agiathe kuria county-ini ya Embu akajira onake ni birthday yake muthenya wa umuthi. Happy birthday to you too. Ngai amwende na mwike wega mwaka uyu mweru mwambiriria. Birthday cia January na nyuni mwagicerirwo tene mugweterera ginya January ngigwikarugia mwaka ungi no ni asanti ni utungata wanyu thiini wa maundu maria mukirutaga hago kwenda baby nie ni gwendete tuhibanirie tumonie ni twendaine andu anyu. Yes, na tondu ni ngwirire mundu gwitwo General Joy Waitha Fethi ndakiri matura maya hwaini wa umuthi njugire ndingithi thabari no ndeiki no nginya ndejipange hapa na hapa nigetha tukorwo tukihota kumurika wega maundu maria makihiutie ciande gabira-ini ka maguru guku bururi-ini makiria muno thogothogo kana ndugamano iria rikemani kia FKF kuria mwandiki mukaru kana CEO Harold Ndege aronete kanyoni wa ngethe nenda guikio nja wa FKF. Kwina maundu megie ligi cia Kenya Women's Premier League, kwina ligi ya Kenya Premier League na NSL makiria muno tukirora derby ya muthenya wa rucio gatagati ka Fortune Sacco FC makinyita ugeni 3K FC acio ni maneiba ni Kirinyaga magitugana na county cia Embu. Ndikire de wiki gicokeria gukorwo gi introduce kana ngikumenyithia twina uhwaini wa umuthi nigetha ndereti ino ikorwo igikiiganira wega na iganire wega sana no ho nigukuhe cia mundu gwitwo Amos Wanjala. Ni mwanake wa uko bururi-ini agithaka kana ri captain wa timu ya bururi-inya na kethi wa miaka 20 athakagira kura mwena wa Spain. Riu itikia kana orege ni andikite kandarathi na timu ya Valencia kana kirafu gia Valencia kule ligi-ini ya La Liga. Kandarathi ya miaka 2 gukorwa githaka na kirafu gia Valencia ikaini wega atia na riu ha ni athaki othe makorwo matagitite kana mamurikite muno makiria ati uthaki-ini wakwa ni ngakinya haria nyenda kwiririria and well done kwi mundu gwitwo Amos Wanjala. Muruna we etagwo Aldrin Kibet othe mathakaga under 18 timu ya bururi kuria Sekafa magikiona wega makiri Spain ni kuu nikuo marakihura kagiga kurihwo. Aldrin Kibet ekuria Celta Vigo Junior na hapa na pale thiku imwe ne akoragwo akigira thini wa Celta Vigo senior team na Kenya makaigwa wega muno no ndu cio korwo ukite wega muno no iheo ihoya riakwa ni rimwe tute mugure wa Kariru he muthakite go Tyron Kariuki. Tyron Kariuki ari gikundi-ini giki kia majamaa maya magithaka under 18 magishaini muno bitika cia Sekafa gwicoka gwituka ni agite na andu mamwendaga kumugucia nja wa bururi. Kirafu kiria thakagira hinda riu Rainbow FC makiremereria makirehe mihingica mingi gatagati ga Tyron na gukorwo akiingira gitaro-ini kia Europe guthaka. Thaa ici ngeigua athamire kirafu-ini gia Sofapaka thutha wa gukorwo kuria mwena wa KCB agite mathaa kana ndaika cia guthaka no ndramenya muthenya umwe wa mithenya Tyron Kariuki kijana wa Dandora ni agakinya nake akorwo akiumagara guthaka nja wa bururi to ndiramenya riu cio nirio ihoya riria riake rinene muno na ndiramenya muthenya umwe ni rigatuika ria gukinyanira. So karibu sana tutwarane wega nginya cihande thaa icio thaa igiri cia hwaini. Uyu ni gicure wa Bethi ndikuria Ngai kiuria orona kiriko na ni wakariru ndingiuria Ngai kiuria gicure wa Bethi atakwa ni ndanaruona na wanaruona narumenya na kuona riru tigukura na guothe no riaga mwene atene nie ngukama gwitarumita kindu aratakothe na nota onje atene nie ngukama gwitarumita kindu aratakothe na nota onje
ndutaga wĩra gwaku mũcara itangĩhota kũgweta ndĩwaica tirĩmwe ta ithagu rĩa ngũkũ kĩratũ nĩ kĩmwe ta ihũngũ rĩa ng'ombe na no ndĩrendwo ikanie ndue baba na maitũ na njoke ndware cia rũracio na no ndĩrendwo ikanie ndue baba na maitũ na njoke ndware cia rũracio Kũria Ngai wakwa kĩũria Kũria Ngai wakwa kĩũria ngũtara irathimo tondũ nĩcio nyingĩ ciumaga igũrũ irĩ ndinangie niĩ ngũtara irathimo tondũ nĩcio nyingĩ ciumaga igũrũ irĩ ndinangie Kwanduka nĩ kwanduka tũranduka Mũthomu nginyagia ngarĩkia maitũ athomithĩtie na thĩna gĩthomo gĩtarĩ kĩandeithia maratathi ndũragia ithandũkũ na ndathiĩ gwetha wĩra nyambe ndute yaki atĩ ciringi mũrĩkwo nengĩ na ndathiĩ gwetha wĩra nyambe ndute yaki atĩ ciringi mũrĩkwo nengĩ Ndĩũragia ciũria nyingĩ rĩrĩa ngũtukana na mũingĩ ndona andũ marĩ na indo nyingĩ makĩrĩa indo ciao makenete na ngahoya Mũrungu andathime no tonga nyone cia kũrĩa na kwĩhaka na ngahoya Mũrungu andathime no tonga nyone cia kũrĩa na kwĩhaka Kũria Ngai wakwa kĩũria Kũria Ngai wakwa kĩũria ngũtara irathimo tondũ nĩcio nyingĩ ciumaga igũrũ irĩ ndinangie niĩ ngũtara irathimo tondũ nĩcio nyingĩ ciumaga igũrũ irĩ ndinangie Niĩ waikia kiugo na wauga atĩ ndirĩ hakiri atĩ korwo nĩ ndĩingĩrĩ na indo ciakwa kangwĩre na maindo irĩ moko reke ngũhe kiugo woni-inĩ ũrĩ njacĩ na gũtirĩ mũnini mũkĩa reke ngũhe kiugo woni-inĩ ũrĩ njacĩ na gũtirĩ mũnini mũkĩa mũirĩtu amenera rangi na wanjĩra ndwaragia na ndwairũ rangi wa ngothi ũngĩgũragwo nduka-inĩ ndakomba ndĩhage tarũni ũirũ wa kĩratũ nĩguo thaka wakĩo na kwerũha tikuo mũnyaka ũirũ wa kĩratũ nĩguo thaka wakĩo na kwerũha tikuo mũnyaka Kũria Ngai wakwa kĩũria Kũria Ngai wakwa kĩũria ngũtara irathimo tondũ nĩcio nyingĩ ciumaga igũrũ irĩ ndinangie niĩ ngũtara irathimo tondũ nĩcio nyingĩ ciumaga igũrũ irĩ ndinangie etagwo Gĩcure wa Bethi Ndikũria Ngai kĩũria nĩ rwĩmbo rũinĩtwo wega na njĩra ya muomboko dancing style ya muomboko airĩtu mehumbĩte
matonyo ma Ugikuyu. Rwimbo rwega sana. Ari riu ndagika 15 citigarite cia ndetha 11 cia hwaini ni kwanduka turaduka ni ithaa ria mbere. Riu ndina ici cia mai mobi nguririkane gikorwo we wandikitwo wira ni thirikari ndugakorwo gitikira kunyitwo ni stress ya school fees guthuka ugu kwa mai mobi nigetha tukorwo tugigusort na njira huthu muno makiria. Riu January ni nginyu na mabura mathigo ko ni marikite guthira na ciana tugacokia cukuru. Kwina school fees kuriha, kwina marihi ma nyumba nicio rent, kwina uniform ubatie gukorwo gicenjeria mwarutwo waku, na ninge mabuku mangikorwo ubatie gukorwo ukigura thiini wa tamu ino njeru, tamu ya January. Rigano ni maundu magukomba mbeca ugeterera kiumia kigima wina mai mobi ni gukorwo we sorted. Oya thimu yako hihinya *531# na ukombe ginyagia ciringi 20,000 niwe ukwamukira SMS code thimu-ini yaku na we approve we mwene kwamukira ngombo. Gutire kuihuria maratathi ona kana guarantors, na undu mwega gutira guga ati kusema payroll ne hige, no ukombe hidoro riothe muthenya oro wothe kuri muthenya kana utuku. Ona angikorwo ukwamite raini-ini ya supermarket ona kana we murango-ini wa wabici ya principal, hura *531# na ukorwo ugisotwo ni andu megwitwo mai mobi. Na no uhuthire utungata witu na kuriha kugerera prepayment, urihe thiri waku kahora kahora mbere ya ihinda kugerera M-Pesa ona kana weterere ukaregwo payslip-ini yaku ya mushara wa mweri uria uga ukirumirire mweri uria wakioya ngombo ciaku. Hura *531# o riu. Mai mobi, back to school bila stress. Wekogwo ruwewe musote na maundu maku makorwo makiagirira sana sana. Na kukuria kwa Wigo turakumenyithia gutire motungata mega makirete ma kuria kwa Wigo. Angikorwo ni urehoka andu aria wendete megukuo no cio wihokeire wigiririki wa gutwara ciana ciaku thukuru January ino na tamu ino ya mbere, no cio wihokete agukuira indo ciaku riria wagura cia makiri maingi ma mbeca, no cio ugutwaraga wira-ini waku kiwanja-ini kia ndege kana gugukua mathaa-ini motuku riria urokiuma mihango-ini yaku. Nikio tukureheire Wigo. Riu turakurehera Wigo ni njira njega thurime na ni njohokeku muno sana ya ukui na eri na matereva mari na wigiririki muno sana. Undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback amathi thavari ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku, na no utume ritwa Wigo kuri 20425 nigetha ukorwo onawe ugikuo na ushaba. Wigo, let's go. Yes, gucanio ya Manchester United, Manchester City, derby kubwa iri ndagika ya 59 anake no maratindikana. Michael Carrick muthaki wa tene wa kirabu kia Manchester United riu ari we nyavara munene urugamite haria raini-ini kurora anake aya megukorwo magitindikana atia thiini wa derby ino. Ni derby mashabiki ma Arsenal marenda Manchester United ikorwo kihura Manchester City nigetha makorwo makiararamia mwanya wa pointi urio uri ho gatagati kao matanyini mao ma ukua gikombe kia rigi kimera giki. Thiini wa studio ya Shainoro FM hoini wa umuthe ndire waike adina mundu gwitwo Isaac Kamau Githuku. Good evening. Kwagirite muno. Ni ndi mwega. Uhoro wa mwaka mweru wambiriirie wega. Na no turagethie na mbere na gutwarithia maundu megie mathako niguo, na muno tukirora mbitika tayo muthi gwiciria muthi niguo kwina ugaruruku muno thiini wa wendi wa endia mubira guku bururi-ini. Andu ni magarukanite muno uria makoragwo me kawaida, true colors ciao ne jeju. Inyuwe ne andu wa Manchester United no he mundu anjira ni mubungite mbao igire. Sie hawe ni rora mbao igire. Dinagwa gutarwo. Ufunga ni muvungite igire gutarwo no kwesta na tarwo. Na ona inyuwe for the first time mugakorwo ati mutirenda uhotani. Na kundu kunani atiriri undu uria wari ho wa mubira wa tene riu ni muthiru. Utingituika togucanio-ini ino tu tondu hena uria resort cigutuma maundu maikare we. Utingituika ati mundu fan wa mubira wa ta macambiki tutamburite muno wa Manchester United ati ni meguikara thi matuiguithia ati umuthi turenda tuhotwo na gitumi kiriku. Tondu turenda tuhotwo tondu wa riri nundu wa wiru
ni Woiru na ni mwitikirie thini wa ucambiki wa mubira wa maguru Woiru ni mwitikirie tondu riu andu a Arsenal turacokire kuona kiumia giki giothe makoretwo me busy makiana ginya tari gutuhoera na gututuara ata aha muhote gututuara ata aha kuhi muno na bado hena pastor juzi uraugite mashabiki mashetani wekundu ati hao na hawaamini Mungu araugire hawaamini Mungu riu mwacoka moto nyitithania no horo wa mahoya ati ni murenda muno tukiura Manchester City uri muturite mute mukienda andu a Arsenal maturite makienda United ikanduri kanehoru uri niki kuragaruruka ni support ya tutarenda ni de supporter munene wa timu ya Chelsea na hakwa ndigienda kuigua kana korota ati timu ya Arsenal no yoe gikombe onanie na koguo muthi ni tondu wa loyalty ya rangi wa blue ngionda support timu ya Manchester City onido wa buru ni ciraingirana hanini irakuhaniriria riu ningi muno yaroraga atiriri thayo ungionekera jikaraga thi ngeyuria atiriri kungituika ati timu ya Arsenal ni maneo gikombe ndi bururi utungikara atia jigwa hindu wenge matumithite jigwa hindu wenge matumithitie nguo na mageka maundu maingi muno ona ndinamba kugeithania ngeithie muthikiriria wa Inooro FM ona niguo ndirenda atiriri umugeithie ucoke angikorwo twina tuhungure kuria kwa ndumiriri nigetha tukorwo tugishout out kuri aria me thini wa program already aria makingirite thini wa mitambo iria wina cio na iria ndina cio nigetha tugiuka ithaa riri ringi tukirika thini wa ndereti cigie maundu maria marathi na mbere guku bururi-ini mubira-ini wa maguru na mathako maria mangiri tukorwo ni twamba twa matambura nigetha makiigue tukiri hamwe nao hwa-ini wa umuthi ni njitagwo Isaac Best riu niro ritwa riria ngiuikaine ki mathako mundu mwendi mathako na coach uthomeire na ona utuga ndakire hau mbere thini wa timu itagwo Murungaru FC ya kuma kuria Nyandaro na ni wekire wega muno nundu wa kumarehe mitambo-ini na no riu ngoragwo kuria mwena wa Kirinyaga no toro rakiona ndina uthi wa timu nene ya kuma kuria gitaro kia Central nitugukinya hau tondu rucio hena andu makarara na kiria na nikio ndoka ni undu wa solidarity yo nigetha ngorwo njugite ndi mwena uriku na ngumite kuria mwena wa Kirinyaga Mwea constituency gicigo gia Kangai itura ritagwo Dafa na ndatumwo ngeithini andu ingi muno nduka na ngwambirira ko kana niwe kwambirira aku ni no nyambirire njuge mundu gwitwa Matomwas ni arauga Manchester ni gukorwo igigutha Manchester United na bao 2-1 na mama guthana bao icio ati ndimunegereria jaziria njikirite hatire haro mundu gwitwa Matomwas Abdoa Mae kura mwena wa Elbagon karibu sana Paul Geshurio na kiranjira kinangofu engineer well tuned mena mundu gwitwa kuhora wa Mwea Kevuka Wairi mundu ndurigwa Kiongo asante sana mundu gwitwa Daniel Joroge Kodu Daniel pamoja uwanjani hatire ndutagaja Gabriel Gathesha Murito Kigajo Gatondo South ona kiranjira me mitambo-ini Pius Joro wa Gituro onake arakijira makire mitambo-ini Jamli Githaka well tuned kuma kona butchery guku mwena wa Githumu Kandara Murang'a County ni ngatho buru matigario nawe ni ndirakuona muno sana mundu gwitwa Clemo Junior Bakayoko Timboroa inaskiza show ni ngatho mithamo wa Dudu kuma kuria mwena wa Kagumo Kirinyaga na Mushiri John weno vedera ya Manchester United ora vererekia na ndakura ni twafunga na ndikwenda gorore ndikwenda goro ni nguonete tire ndohoro tu wa gufunga ni nguonete aya mufati go celebrate kana gwika atia ona ndurakirigwo ruto gwika atia ugucoka guikari ati no ni sawa wawerwo wa keyboard kuma mona wa Naivasha Mirera tugeithanirie na kuu sana na ni urakiuga Kevin Duarte ati kupigwa ni constant ithui Manchester turi akuhotwo no ni turamba gufunga riu ha nginya ukarigwo he gucoka hagiikari atia Roda Oresi itajipa usijali hatire ndutagaja Kezia Wajiro na mundu gwitwo Shiko Gakere Super Girl geitheka muno na mundu gwitwo Tony Mpenda Amani onawe amukira ngeithi cito hwa-ini wa umuthi Esther Thathi the last girl wekua sana riu ni urakena muno Manchester ni mafunga bao ya mbere John Mwangi sisi kama Arsenal tuko nyuma ya Manchester United apige jirani kama
wewe ati pamoja kama City igothe Manchester United 3-0 iyo deal ni ngou tondu United makire mbere already na bao imwe gwa gifugo mwena waku ciekuo ndina mundu etagwo Jesse Karanja ni chairman wa Murungaru FC mundu etagwo Robert Rokwaro Githaya Irungu Lea Gicaga Margaret wa Njiro Esther Wangige Beth Maina Paul Modia Steve Pinches Dorcas Nyingi Simon Sherina Mase John onake aciothe ni aria mekujirite ndoka ngugeithie hena mundu etagwo Brian Maina wa Mwangi tukoragwo nake kuria mwena wa Kagio mundu witagwo Gaceri onake ni ekujirite ngugeithie na my sister witagwo Gladys na muthuri wake witagwo Titus mamenya ndiroka uko na majiria njuke ngugeithie hena mwanake wa kuma kuria Shamata na ni official wa timu ira ya Shamata etagwo Jones anakine njirire ngugeithie Shamata All Stars Shamata All Stars nimesalimika sana ajira ndoka ngugeithie na kairetu getagwo Faith Wangari wa Mwangi na ni muthaki wa mubira muno na onake ni kujirite ndoka ngugeithie na muiritu witagwo Faith Wanja wa Muiru na muiritu witagwo Dorothy acio riothe ni aria maronire ndiroka maranjira ndoka ndikire ni ndaukinyeria ngeithi icio ni ndageithika muno sana riu ndagika ici citigarite ndagika ta 4 ri draw ya WAFCON ni rekirwo muthenya tariki 15 muthenya wa iyo turekora gikundi kiho kihana tari kiritu muno makiria na ni turetigira kuga ni group of death no na gutuika ukirorogwo ni urona ni group of death tondu hena undu twakiaritie hingo ya CHAN twekora na Morocco na aria angi tukiona tutangi manage gukorwo tuki proceed kuma group level no ru twi hau gikundi kiu kia A twina Morocco Senegal na mundu gwitwo Algeria no uyu ni mubira wa iretu woni waku wigie grouping kana gikundi kiu is it a group of death no njuge ni group ndito muno tondu ngirora timu iria twikiretwo group mwe nao ni timu cikoretwo cina experience nene muno ungirora timu ya Morocco kwa hinda riri marankitwo namba 66 in the world na ni andu mena facilities ona gutuika ni turathakite mbitika cia kiurata gwiciria management ya Kenya na makoretwo makigeria muno tondu mibira iria marakorirwo magethaka ya mwisho ya kiurata ni marakorirwo magethaka na timu icio cieri one timu ya Morocco na timu ya Algeria tugithaka nao mbitika igiri na twathakiire kwao twathaka na timu ya Algeria twakorirwo tugihurwo bao 2-1 twacokanirwo oku kwao tukimahura tugithie draw ya bao 1-1 ngo ni kuga ni turathi tu improve yote okahora Morocco ni magituondirie gagabute hanini tondu ni matuhurire 2-1 na 5-0 na Senegal na odigwiciria ni marankitwo thi muno akuringana murugamo wa FIFA wa thi yothe me namba 81 no ndaro timu iria ciothe 16 cirathaka thiini wa WAFCON iria gathakwo kuma mweri wa 3 timu ya Kenya niyo e namba 15 kuringana timu icio tondu timu ira iguru fio ni ya Nigeria na urikana niyo mena moete kwa beki maita maingi muno ona gwiciria gikaraga kwao nikiakirwo ka body ko mena namba 37 in the world in the FIFA ranking na gwiciria timu ya Kenya haha ni twina chance ya gukorwo tukiumiria timu ya Algeria na hihi timu ya Senegal no timu ya Morocco ni magakorwo magituikarira hanini koguo the greatest achievement kana ikinyariria ya bururi wa Kenya timu ya airitu wa Kenya magikinyukia rinene muno hihi ni gukorwo makiuma thiini wa group stage which is possible tungihura timu ya Senegal to draw na timu ya Algeria na to draw na Morocco ni tugakorwo tugi proceed kuma thiini wa gikundi kia kana gikiro kia makundi atiri ni mundu umwe tutifati gukua mwihoko hena thimo ya kuma ni bururi uriku no ndaigua tare Singapore maugaga mwihoko wa ngui ri wa kuria ri mwihoko wa ngui wa kuria uthiraga yona riko ni ria kanyirwo na andu ni mahamira nyumba nene gukumu mathi nyumba nene tondu na ringi hingo na ritikanyirwo ri no ikio ugwe hingure yume na mukuro koguo tutifati gukua ngoro ni tene muno na tungiona kenjuke mubira wa Kenya ba airetu kana watumia ni ukurite na speed nene muno ugiringithanio na warume koguo ni ndirakua ngoro na muthikiririo ucio ni wonu wa mundu gwitwo Isaac Best waku no nyende kuigua kurumirira hari ha 22989 atwandikire ho nigetha tumenye we uroyona atia gikundi giki kia A akiria timu ya airetu wa bururi Harambee Starlets maiketio thutha wa draw ya betika cia WAFCON
WAFCON ni Africa Cup of Nations ya airetu kana nio WAFCON ne rabire tariki 17 mweri wa 3 o kule bururi-ini wa Morocco na etirihwo tariki 2 April o mwaka uyu turi wa 2026. Harambee Starlets timu ito ya Kenya ikire thiini wa gikundi kiu waigwa gikundi kiritu muno kia A mena mabũrũri mandu megwitwo Morocco, mundu gwitwo Senegal na mundu gwitwo Algeria. Ni tugwitiria kana ni tugetiria we urona niki tubataire gwika. Hussein Mohamed na FKF yake ni ate mabataire gukorwo magika riu kwambiriria riu nginya mweri-ini ucio weta tuguthi guthaka ngucanio icio. Turekire mohoro ire turona timu ya Morocco already ni maigirite kambi kwihaririria gwithagathaga gutigirira gutire ngucanio magakorwo magite me mucii. Matikwenda gukorwo makiaibisha mashabiki me mucii. Haitu ni atia tugwika ni tukorwo nginya tukirora miario ya mundu gwitwo Hussein Mohamed muthenya wa ira kule bururi-ini wa Morocco mbere ya mbitika ya final ya AFCON 2025 mwena wa rume ira tugukorwo tukirora baadaye. Tuone chances cia no uratigwo na gikombe giki ni Senegal kana andu megwitwo Morocco. Na hwaini wao mothe gwetha namba 3 mundu gwitwo Egypt agithakana na Nigeria thaa imwe cia hwaini no kuiganira namba 3 macio na mangi ni twacokere ithaa riri ringi na mundu gwitwo Isaac Best tabarira-ini yakwa nduka ni thaa 11 riu neka itukira dakika 1 twambe tuguthuka ku mundu gwitwo Jeff Munga wa Waithira atutumire mohoro ma ithaa riri. Inoro Mogene Motare Inoro Hwaine amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu na gitio kinene ngunyuti ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM matemo ma mohoro. Aikari a kaunti ya Uasin Gishu maugite ni mehariirie kunyitanira na thirikari nene bara-ini ya kuhurana na njohi cia ibango hamwe na dawa cia kulevya. Maugite uhuthiri wa indo icio ni uthukitie miturire ya namba nene ya mbeu njithi, makiuga one mekunyita itemi riao niguo gutigirira bara iyo ni yagia na umithio. Mwandikito Salome Murugi ari na uhoro ucio makiria. Marauga ati mbeu njithi aingi ni marikitie kura kumana na uhuthiri wa dawa cia kulevya oro undu umwe na unyui wa njohi cia ibango, na kuongerera ati bara iyo ni guteithiriria kuhonokia mbeu njithi aingi ara marauga ni mahutitio muno ni thina ucio. Ni kugathiriria thirikari ni undu wa uria yukirite na iguru na ikauga ni kwenda kuhurana na uhoro wa njohi ona dawa cia kulevya. Kwa matuko maingi andu ni momirite muno, ona ciana citu nyingi ni ciurite ni undu wa njohi na dawa cia kulevya iria makoretwo makihuthira, na micii ningi igatuika ya kwaga thayu ni undu wa ngero iria rehetwo ni maundu macio ma kureherwo njohi ici cia ibango. Uguo ko thirikari yahota kurwa na undu ucio irutire biu, no tucokie ngatho turi ta aciari tondu muturire wa ciana citu wi hatikaini, ona muturire wa aciari aingi onaguo uri hatikaini ni kuri andu matuikire ngombo cia dawa ya kulevya. Ni kuria njikaraga ona anake gutire ni mathirire aria mekuo ni atare na ni ugukora ni amathiriririe uguo no aya nini uwa miaka 20 miaka 25 guku Langaswad manyuire hakuhe othe riu ni gukundu gwikundwa na ihenya muno tondu riu ona andu makuaga gutire wira mundu roga gutire wira no anegerwo ciringi 500 kana 200 agathi njohi-ini ici. Makiaria guku Eldoret county-ini ya Uasin Gishu ni mathiete na mbere kuria anyiti itemi othe kunyitanira hari bara iyo makigweta dawa cia kulevya na njohi to gwati munene hari bururi uyu. Kwa siku za hapo awali hatukuangazia kwa uzito mambo haya ya madawa ya kulevya, mihadarati na hata pombe haramu. Jambo hili sio jambo la serikali, ni jambo la kila mmoja wetu. Anahitaji kuhusika, anahitaji kuwajibika, kwa sababu huwa tunaambiwa kwamba kidole kimoja hakiui chao. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, jitagwo Salome Murugi. Aikari itura ria Nyamathi mwena wa Naivasha kaunti-ini ya Naikuru ni matetetie hathara iria makoretwo magitungio ni mbogo iria ikoretwo igiterema migunda-ini yao. Ukiriguo ni moriti maabitha kuramata nyamu cia githaka guku bururi-ini KWS mekinyie mwena ucio kuhamurithia mbogo icio itanacungirira hathara makiria. Mwandiki wa Ningige wa Nyamu ni amurikite makaya mao.
mathaa ma utuku nirio mbogo icio irerikana ciumaga kuma kirima Mbogo undu umwe na runyanjara rwa Kedong ikoretwo igicera migunda-ini ya aikari na gutwara aikari hathara ya uthukangia wa migunda na irarongoreria makiria irio iria aikari mahandite. Ni athiritwo ni mbogo kuria mugunda wakwa na ndithiete hathara ta ya 50 na nitukoretwo tugita andu a KWS no matikoretwo magituteithia. Hindi twametete turerirwo muno mokire na ndege na makiuga ni marora no ni meguka macikue na hari makuire no ingigitigara na ni cikarite ta ihinda ria mieri 7 ni taru ni ciaranite riu nacioka mugunda ni irakorwo cie nyingi muno riu ikaria muno mbembe. Ni ngero ria ngeretwo haha kwa ni nene tondu irarire ruthanju rugima rwa mbembe na kuona macukuru ni macokereirie aciari mari na urito wa kurekereria ciana ciao mathaa ma kiroko kuria maugite ona muingi uraikara na hahu wa gutharikirwo na riu merekeirie mateta mao kuri ruhonge rwa KWS. Iroka thaa igiri ciguku gicagi mathaa mau ma thaa igiri niguo andu maroima wira niguo andu marathie nduka-ini riu nyamu icio ciguku uguo ri twina guoya muno nyamu icio ona itirenda kumagara tene guthie mathaa ma thaa 11 nyamu icio ciri o guku na hindi o ciana ni cianjiriirie kuma niguo cithia thukuru guku tondu cukuru cigaraiharaihu Ngiumaja, waimaja iroka kinya nyuji. Rore tida wakigwa kuku. Ne tukuragwo, ne turorwo. Ritana riakwa kwa AWS, yokete hererie nyamu ici. Ni igogeto nina. Tiona marokire rimwe na ndege gwa mathiruruka gwa maraiga ati ndimasiaga. Matiokia tukona niguo irakiria. Macieherie. Kende ndiracimurekire hakwa irare mbogo mugwanja. Si hau nyujire na tosi. Hende nge ninge irare ithano. Hende nge na ciana. Orothio kuhutia kana wone orokuonio. Kakumeta thutha tare gacau. Mbogo ici irerikana tirita ria mbere gutharikira migunda ya aikari makiugo undu uyu wikikaga kaingi hindi ria kwina umu na wagi wa mbura na ikoragwo ciumururukite igithie gwetha gia kuria. Handu-ini ha Inooro FM kuma Naivasha kaunti-ini ya Naikuru njitagwo Ani Ngige wa Nyamu. Matama mangĩ nĩ kũmamũkĩra ona ciĩhanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kwadoka na mugure wa Karuiru kwamukira rugambi gocai mwathani rwa Hymnos thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 278 hash gocai mwathani wa theru leo tumeteiria iriku noge ndorokirie guthira twambate na mwiri wa roho. kwamukira rugambi gocai mwathani rwa Hymnos thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 278 hash. January pressure iko juu. Uniforms, books, shoes, fees. But every parent just wants one thing. Watoto wao waanze mwaka wakiwa tayari, confident na wakiwa best. Naivas iko hapa kukusaidia. Deals ni up to 50% off on all back to school essentials. So you can tick everything bila stress. Na kila time una shop, unaweza shinda weekly ama monthly prizes, including gari au senke. Imagine starting the year na hizo blessings. Usiangalie mbali. Naivas ndio your true partner this back to school season. Shop at any Naivas Kiloko or online. Prep, save and give your child the best start. Naivas saves you money. M-Pesa Foundation unyitanĩri-inĩ na Zuri Health, Department ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti ya Murang'a, thibitarĩ wa Lion Sight First Eye na The Kenya Institute of Special Education KISE nĩ maragwĩtĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi ũrĩa ũgatabanĩrio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩboi and Junior School Kahuro Sub County kaunti-inĩ ya Murang'a tarĩki 17 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 11 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgekinya wamũkĩre motungata ma ũthũrimi wa mĩrimũ ya ngoro, cancer, blood pressure na blood
Sugar. Nĩ gũgakorwo na consultation ya mĩrimũ ya ciana na motaro ma mĩrĩre mĩega. Oho atumia nĩ makaheo motungata ma family planning, ultrasound, ũthũrimi wa kansa ya nyondo na ya njĩra ya ũciari, fistula, ũthũrimi wa mĩrimũ ya maitho, magego, ũtungata wa therapy kũrĩ arĩa mena mawathe na mangĩ maingĩ. Nĩ ũgekinyia ũrigitwo na ũheo ndawa hatarĩ marĩhi. Waigua kĩmenyithia gĩkĩmenyithio ũcio ũngĩ, nĩ tũthingate ũgima mwega wa mĩĩrĩ itũ. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Ndiyo shauri ya wanalwale na Tito wa Masi. Papa Vito igua lulu. Studio sawa Limax Gong Hills Kiserian. Mudo waga moko dene aliro ruadero ikana godibada ele amisaga godokia dodo tarena kiana kirigiri rodole mudo amethire mega na kenia gitaga iki mudo yani oganagia kinyaga misigodokia timori wa biashara kana muteti wegatu wende moremi monini na dakire igota inene idewe ataria uguo ndaremiro ni kundera we baba wito ne katho dadi wito pokezi ni wira we wanaruta iguru iria na ciaku wero-inĩ wanatuĩkania igaka wanatũgũta owe ũkĩgerania tu ũrĩa ithuĩ tũkagĩa mĩri. Msoka the chairman Muso Investment Limited Egerton Njoro irongo wake ari na ũrethera twana mũthuri korera nĩ kwĩenda mũnene. Baba witoga waku ndioyo karĩkana kĩtondũ nini waku wothe waninirio gĩtũrĩra kũriũriria wanokĩra na ciegera wanainũka Ngai warũmia rĩ hinya gũtirĩ ũgwati wanona. Njokagia maitho na thutha tũrĩanirio gĩtũrĩra nyũmba njega watwakĩire na mahiũ gatũgũrĩra kũhumba watũhumbaga gũtirĩ watarũkĩirwo gwĩtuma gũtiarĩ thĩna ng'aragu ithuĩ tũtiamĩũĩ we baba witũ nĩ katho we dadi witũ pokezi nĩ wĩra we wanaruta igũrũ ithuĩ ciana ciaku wero-inĩ wanatuĩkania ithaka wanatũgũta we ũkĩgerania tu ũrĩa ithuĩ tũkagĩa mĩri. Jerry Beba Community Organizer Nyeri County, sikiza kitu mkuu. Madam Lecho Jenga, salimia mzazi Mr. Jenga Godho sana akiwa pale Gatodo. Yogo majaga yeriro nayo yuma wikorero dadi kuma tũrĩa nini watũirio tuonagia njĩra ũreri waku wa rwendo ndwarekire ithuĩ tuogome wendo imirie ũrekereirie thawani hatike ngano. Cioneki nyingĩ na njega wanahanda thĩinĩ witũ ta gũtũtwara cukuru mũndũ akĩmathire ũgĩ kanitha-inĩ ũgĩtũtwara nĩguo tũkĩmenye Ngai na ũgĩtuonia ndĩra nĩguo ithuĩ tũkĩmenye kĩhumo we baba witũ nĩ ngatho we dadi witũ pokezi nĩ wĩra we wanaruta igũrũ ithuĩ ciana ciaku wero-inĩ wanatuĩkania ithaka wanatũgũta we ũkĩgerania tu ũrĩa ithuĩ tũkagĩa mĩri. Mr. Kimani Bogua Senior Driver Promise Bus Services
Nairobi Busia, salimika sana. Mr. Joroge Keruba, Elias Roger, ulio Kivivili constituency kule Nyandarua. Inde kama no muthuri. Baba niegetania nawe ndiguaga hena thina gĩtũmi mĩthiĩre yaku ndĩgĩkoragwo no cuke ũigaga gĩtĩo mbere mĩcara yũkage thutha kinya ũrĩa wa gũkũmena ndangĩona gwa gũkũrutia mahoya mehoyaga kũrĩ Ngai nĩ ũndũ witũ tondũ rĩu tũrĩ agima na tũtigĩtindanagia nĩmo matũtũthoragia hĩndĩ ĩrĩa twĩ mĩhang'o-inĩ mũthuri nĩ kĩrathimo na gĩtugĩ harĩ mũciĩ we baba witũ nĩ ngatho we dadi witũ pongezi nĩ wĩra we wanaruta igũrũ ithuĩ ciana ciaku werũ-inĩ wanatuĩkania ithaka wanatũgũta we ũkĩgerania tu ũrĩa ithuĩ tũkagĩa mĩri Peter Washiori, Africa Dart Champion. Muthuri kuma kule Orokarao, pambana sana mkuu. David Monyua, International Dart Champion. Jamba kuma kule Kipipini Nyandarua County. Wĩra waku nĩ mwega muthuri. Imayumaga mũtu-inĩ kwĩyũmia we waneyũmia ona niĩ ta mwana waku ndĩyũmagia oro ũguo tutaga wĩra na kĩo na ũcamba thĩinĩ wakwa na wĩtĩkio tũrĩa waku wathiĩ kone kana kone Cũgũ Mwangi na Kĩmarũ ithuĩ ciana cia mũthuri ũyũ tũtũkie mĩthiĩre yake na tũrũmĩrĩra ciake na tondũ no arakũra tũmwende na tũmũtĩye tũtikahanĩrie cia heri iria ciatũmire ithiaku we baba witũ nĩ ngatho we dadi witũ pongezi nĩ wĩra we wanaruta igũrũ ithuĩ ciana ciaku werũ-inĩ wanatuĩkania ithaka wanatũgũta we ũkĩgerania tu ũrĩa ithuĩ tũkagĩa mĩri Solomon Lohio, kiongozi chipukizi. Wathi wakinya kawakore. Etagwo Tito wa Masena ndakwĩra ageithĩtie andũ kũgeithia no nĩ akawega nĩ gũtambũra njorua ya mũthako wa ndati mũndũ gwĩtwo David Munyua akĩndirikania ũmũthĩ nĩguo auma na homecoming kũrĩa mwena wa Tigoni ya Bade ya kaunti-inĩ ya Nyandarua. Yarĩ o harĩa Waigua tũkĩmwĩra mũndũ nĩ wa Gĩthĩthĩri kaunti ya Mũrang'a mũtige gũtũtunya mũndũ. Nyagĩrĩje icio wambagĩrĩria na mungu. Yarĩ o harĩa mairo-inĩ. Yes, na ũgĩtheke mũno mũndũ gwĩtwo Kamakia kuma kũrĩa mwena wa Naikuru nĩ nyumũthĩragia cia ndati mwena ũcio. Mũgakĩmĩtwarithia wega sana. Minga Steve nĩ ndakuona mũtambo-inĩ onawe ũranjĩra ngeithie Jeff Munga. Munga nĩ ngũkĩmũgeithia mathaa macio mangĩ na no aragĩciamũkĩra na njĩra ya direct kabuthia geithania mũno mwena wa Nyakĩo. David Masharia mũndũ wa Thubukia harĩa Forest Paulo Kimani Mbuthia mũtongoria Kandara constituency salimika sana mkuu Jamada Munogo Tito amaze tũngĩmwĩtĩkĩria ekũgeithia thĩ yothe no nĩ sawa rwĩtagwo baba witũ rwa mũndũ gwĩtwo Tito wa Masi rwĩtũkinyeria wega thaa 11 rĩu hetũkĩte ndĩka 18 nĩ tabarĩra yakwa ndũka mũciĩ wa ũtugi no tana Inoro FM na tũgĩthiĩte wega mũno sana nĩ ithaa rĩa kerĩ na Manchester United makauga megwĩka ũrĩa mendaga o rĩrĩa menda matarĩ kũhoro wa gũkorwo matindĩkĩrĩirio nĩ andũ rĩu nĩ bao 2 gwa gĩbũgũ ndagĩka nĩ ya 90 tũcũnĩirie Dogu agĩkunĩka bao ya kerĩ nake mũndũ gwĩtwo nĩ Bruno kana nĩ Beumo Brian maũndũ makiuma kũrĩa mwena wa Cameroon acokereria gũkũ rĩu no nginya angĩrokire na mĩaki yake ya gwĩtigĩrĩra atĩ nĩ akĩmathĩra timu ũhotani 2-0 ndagĩka nĩ cia nyongerera ndagĩka 5 ciongererwo nĩ center referee tũgĩkinyeria hau ũguo na kuna habari za hivi punde kũrĩa mwena wa Uganda Kaguta Museveni nĩ agĩkarĩra gĩtĩ oro rĩngĩ Yoweri Kaguta Museveni rita rĩngĩ nĩ atuĩka president wa bũrũri ũyũ akĩanĩrĩrwo na kura nyingĩ mũno makĩria 7.9 million votes nake mũndũ gwĩtwo Bobby Wine ũrĩa ũrakĩrĩ mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ sana na kura milioni 2.7 macio nĩ ma gũtigĩrĩra nĩgetha nĩ twamenya ũrĩa East Africa ikarĩte
no kuria Old Trafford bao nĩ igĩrĩ ngai bao nĩ igĩrĩ gwa gĩbũgũ na rĩu nĩ kuga atĩ Arsenal ngai nĩ kuga Arsenal rĩu mũndũ gwĩtwo Isaac Best nĩ mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ etagwo Patricia Johnson atĩ andũ a Man U rĩ maũndũ marĩa makoragwo makĩenda rĩ nĩmo mataachivaga hĩndĩ ĩrĩa mũrenda ũhotani timu yanyu ndĩhotaga tutiwonaga hĩndĩ ĩrĩa mũrenda mũhotwo mũkahota na rĩu hau tihotu koguo thĩna rĩ ti timu ya Manchester United nĩ macambiki no rĩu no macambiki ona timo maragĩthaka ma timo no rĩu wendi wanyu nĩguo thiaga opposite hingo ciothe hĩndĩ ĩrĩa mwĩna bata ta rĩu ndĩgĩũkire ya gatatũ Jehova ona rĩu rĩrĩa mũrenda mũtikahote mũrabunga bao ithatũ hĩndĩ ĩrĩa mũrabataranagia kũhũra Brighton mũthi na mbere kwa tutarenda ku draw ni kwa tu draw kwa tutarenda uko tukikandikwo niko turakandikwo bao ni ithatũ gwa gĩbũgũ andũ megwĩtwo Manchester United igĩthaka na Manchester City 3-0 Arsenal rĩu makĩrĩ harĩa mbere nĩ maiga mwanya gap nĩ ya point no gũkwa Old Trafford na Old Trafford nyonaga nĩ mwĩrutanagĩria mũno nĩ twĩrutanagĩria na ningĩ ona derby rĩmwe nĩ ĩragwo ndĩthiaga mũno no ũrĩa nĩ timu ĩrĩkũ ĩreka ũru mũno thĩinĩ wa ligi ihinda-inĩ rĩu nĩ ũkaga na surprise yayo derby ona ningĩ kĩndũ kĩngĩ early kick off nĩ ĩkoragwo na surprise na nĩ ĩremagĩra mũno Manchester United early kick off nyingĩ na unaona koguo nĩ mwaremerwo inyuĩ harĩ inyuĩ nĩ mwarus nĩ tweka opposite mwena mathina ali kick off Manchester United hindi ciothe gũkarora mũndũ gwĩtwo Isaac Best nĩ kũhũrwo tũhũragwo no rĩu mũthĩ nĩ kũrarigania atĩa gũthire kana nĩ mahoya marĩa tũrakĩhoirwo nĩ andũ a Arsenal no confirm atĩrĩrĩ thĩna ti management ya Manchester United ti athaki ti coach nĩ macambiki nĩ ũraria mũno ndaria kĩhoto mwanya ũrĩa ũrĩ ho rĩu kwambĩrĩria ũmũthĩ thutha wa ngucanio 22 iria cigĩthakĩtwo gũkinyĩria rĩu na cikũkĩrĩkĩrĩra Sunday no kana Monday point nĩ ithathatũ cigatagatĩ wa mũndũ gwĩtwo Michael mũndũ gwĩtwo Pep Guardiola na mũndũ gwĩtwo Arteta nĩ hegũcoka hagia mũndũ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ tunarĩkia Manchester City mathakĩte mbĩtĩka 22 imwe igũrũ rĩa Arsenal ũguo nĩ kuga mathaka na Nottingham Forest na nĩ tũrakĩmendithĩria ũhotani tondũ nĩ agwitũ kũrĩa London inyuĩ mwĩtandũ a Chelsea nĩ mũnaguo kĩrago wa mũhaka nĩ akĩragĩrio no nginya ũgekĩka nĩ inyuĩ ta Chelsea ithuĩ ta Chelsea nĩ tũrerithĩria Arsenal ũhotani na makorwo nĩ mekũhotana nĩ kuga megũthiĩ point 52 ũguo nĩ kuga nĩ point 9 igũrũ na timu ya Manchester City nĩ magacoka gũkinyĩrĩka nĩ haritũ tondũ no ngĩrora mĩbira ĩrĩa yairũmĩrĩire rĩ kana ĩrĩa gũka thutha ũyũ rĩ timu ya Manchester Manchester City matigĩti gũthaka na Wolves mũbira next macoke mathake na Tottenham ndikoretwo ĩna mayũ mũno mathake na Newcastle me mũciĩ macoke Liverpool na Fulham iyo nĩ mĩbira ta ĩtano ĩrĩa ĩ thutha ũyũ ĩrĩa ĩ mbere yao Arsenal nao rĩ Arsenal nao megũkorwo mena Manchester United ngucanio yao next marĩkane na Nottingham Forest ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ magacoka matũngane na andũ megwĩtwo Leeds marĩkania na Leeds thĩinĩ wa ligi ya EPL nĩ magatũngana na Sunderland na nĩ magatũngana na Brentford ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ timu icio gũtirĩ timu ĩna upingamizi mũnene ona gũtuĩka Arsenal kũgirĩrĩria Arsenal ihinukie point Arsenal nĩ ndiũ nĩkĩ kĩmanyitaga nĩ makinyaga handũ magakorwo nĩ madidimia hĩndĩ ĩrĩa matigĩtie ndiũ kana nĩ kũigua nĩ ũrakubia thutha wao na nyeni na marigũ na korwo Arsenal timu ĩrĩa thutha wao nĩ timu ta Chelsea hihi kana hihi timu ĩngĩ ta Manchester United ndirona ũrĩa mangĩrekereria no maigua mũkubĩria wa either Liverpool kana Manchester City nĩ magĩaga kaguoya koguo ona tũkĩmendaga mũno ndirona mũno gũgĩtuĩka atĩ nĩ mekũ na ndona bao ĩyo ya Mason Mount nĩ yakorwo ĩkĩeherio nĩ yuma offside kana yuma nako koguo gũtara ũmũthĩ timu ya Manchester United mabunga timu ya Manchester City na amini bao 5 na amini usiamini Manchester United irarara top 4 kategori-inĩ ya Champions League kĩmera gĩũkĩte tutatoboa hiyo hau nĩ haritũ ũngĩrora competition ĩrĩa ĩ haha rĩ we ndĩrona tũgũthaka Champions League next season Champions League thako nĩ timu nene
timu cina rĩrĩ timu cina nyitĩro Nĩngwĩkĩra rwĩmbo twambe ũngĩrora difference ĩrĩa ĩho rĩ gatagatĩ ka timu ya Manchester United ĩ namba 4 rĩ na timu ya Everton ĩ namba 12 nĩ point 6 tu ngucanio 2 icio nĩ ngucanio 2 tu nĩronire ndiukana nĩwonire hĩndĩ ĩrĩa timu ya Murang'a Seal yabungĩte Gor Mahia bao 2 tutige kundirikana na ndina screenshot ĩyo na ndĩramĩendia tutige kundirikania ndeto ĩyo nĩndĩrendia screenshot ĩyo tondũ mũndũ ũgwĩtwo Esbon Monday nĩtwamenyete biũ nĩ kũgũtha mũndũ ũgwĩtwo Gor Mahia na tondu arakoretwo na rani ya gukorwo atari muringe kuma 30th of October ngucanio ya muico mundu gwitwo Monday aguthitwo ni tariki 30 ya October gucoka na kukienda guthina ku mbere guikuruka na kukienda no kuma 30th October kwamba to Monday arokite andikithitie draws na kuhotana nginya ria ratunganire na goal na nikucokerio bao 2-0 ukinyiria half time andu metagwo Murang'a Seal ri by hindi yo mari namba 3 kurigana na screenshot nĩndarorete table mari namba 3 no makomborwo bao icio 2 na mafungo ya 3 macokirio namba 9 uguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kuga atĩ tondũ thaa icio ũmũthĩ timu ya Manchester United nĩ mahũra timu ya Manchester City na bao 2 gwa kĩbũgũ na makorwo me top 4 kwa ihinda rĩrĩ atĩ kuga atĩ thaa icio nĩ indication atĩ nĩ magathiĩ kĩndũ gĩtagwo UEFA Champions League icio ngwĩciria nĩ kĩroto kĩa mũthenya no ndĩrona tarĩ ndũngĩkinyanĩra kuringana na rĩrĩ na depth ya squad ĩrĩa mwĩna yo thaa ici ngwĩciria impact ya mũndũ wĩtagwo Mbeumo na Madiala gũkorwo magĩcokereria rĩ nĩ arehe ũtiganu mũnene mũno nĩkĩrona timu ĩno ĩgĩthaka ona gũtuĩka ndorire squad ĩno ya andũ aya maretwo Manchester City ona ngĩrora defense ĩrĩa menayo mwanake wĩtagwo Kusanov marakorirwo makĩgũra mwanake wĩtagwo Antonio Semenyo ndigwĩciria nĩ athakithio mũbira nĩ akũwambĩtie defense yao ũrĩa hana Lewis Ake Alain wa kuma maraguria kuma kĩrabu kĩa Watford iyo ti defense ya kwĩhokwo tondũ ngĩrora ona mũthaki maraguria Watford arathakaga thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo championship nĩ kuga andũ aya matirĩ na squad depth na kiu nĩkĩo gĩgũtũmithia thayũ mũnene mũno timu ya Arsenal ituĩke ya gũtuĩka njorua Michael Carrick kwandĩkithia ũhotani wake wa mbere wa derby eta coach mwerũ wa Manchester United nginya tũgĩkinyeria mũthia wa kĩmera gĩkĩ nĩ ũrona tarĩ ũhoro wa gũkorwo agĩtũma ndũmĩrĩri kũrĩ management ya United atĩ wĩra ũyũ nĩ ndĩra deserve ona tũkĩrĩkagia kĩmera gĩa 2025-2026 kaingĩ na kaingĩ ithuĩ twĩta macambĩki rĩ nĩ tũtengeraga kũrora results nguhĩ mũno short term karora mũndũ nĩ aingĩra nĩ akorwo akĩhota mbĩtĩka 2 kana 3 tũgatengera gũkorwo tũkĩmũkumia mũno na kuga nĩ eka wega mũno no kaingĩ niĩ harĩ niĩ average ya kuga kana coach nĩ performer kana ti performer mũhe kuma game 10 tondũ tarĩ ũngĩra Osborne Monday korwo twamũrora aingĩra ũguo performance yake ndĩarĩ njega mũno tondũ nĩ akorirwo akĩhana draw nyingĩ mũno no nao andũ kana management ya Murang'a Seal makorwo makĩmũhe na makĩria na arakorwo agĩprove na arathi na nĩguona atĩ gũthi na mbere ũguo ona ko hihi no mage gũkorwo makĩoya toguo makorirwo makiuga atĩ marenda kuoya gĩkombe no marĩkie top 4 top 5 kũringana na ũrĩa mathiĩte we kana graph yao ũrĩa rathiĩ yambatĩte koguo Carrick game ya mbere nĩ njega mũno tondũ kaingĩ nĩ heaga mũndũ karugarĩ ukaigua spirits ni ciambata no weta analyst kuga ati ni indication ya kuga mukati coach ucio esawa aro ni mokiraga mena muthenya mwega na muthenya ungi magokora mena muthenya muru ko ni kuga rege Manchester United ona ningi ni ukiroraga ni amarathaka nao Manchester City thaa ici squad iria mekwambĩtie nayo na ũrĩa marathaka ti andũ ũngĩthima nao mũno no akĩrĩ namba 2 thĩinĩ wa mũrũgamo wa metha no na ningĩ ndabe ĩno nĩ rĩ ũmeririkane Manchester United ona hĩndĩ ĩrĩa makoragwo me namba 10 nginya namba 10 na kĩndũ na andũ metagwo Manchester United City matongoretie game yao nĩ koragwo nditũ mũno nĩ tondũ tu arĩtwa koguo nĩ tũmũhe mĩbira ĩngĩ 3 4 5 tuona performance yake agĩthaka na timu cina gũkũ Leeds aikorwo nĩ mũkahota Leeds aikorwo nĩ mũkathaka na timu ya Tottenham mũcoke timu ta Chelsea ũguo mũkorwo himũgĩthukania nao na muone mwĩsawarĩ hĩndĩ no tugesa no kwa ihinda rĩrĩ it's too early tutulie Peter Karenga ũranjĩra wĩ mwena wa mwĩki maji mazuri tuko ndani kabisa Shiko Kakere Super Girl maundu ni mathi ureto tegwitegereire mundu gwitwa Paul Muriithi kamutiria Igamba Ng'ombe Tharaka Nithi County tuko ndani asante Joy Peace naitwa Joy kutoka Embu County side za Kifugo enjoying with you John Kinyozi Master kuma kula mwana wa Juja Master hamwe muno getwa John Kinyozi asante sana
mwaniki wa hana pamoja asanti acio mekuria mwena wa Inoro FM kuria live. Pius Joro wa Gituro ni ndirakuona muno sana urajire we mwena wa Tena Estate guku Kanairo. Daudi wa Waithaje Othaya Mahiga no Inoro ni gatho Daudi ni ndakuona buda wa mae nigukuonete John Babes Karatina top sana ni thegio. Tony Jerry hi to my mom na grandmother wakiwa Nyandarua Miharati Kariamu ni makigeithike muno sana Tony Jerry mundu gwitwo Wainaina wa Diga the bridge hatikio ndutanga ndamona inyuothe ona mundu gwitwo aria magerete kawaru mwalimu Kimani wa Mayuyu geithika muno sana kalikuwa mucumbi kuma gathambi Kirinyaga Jathimani Rubis Flyover agithiria Reverend Patrick SK Kaba Parish Rari Jose Computer my wife Teresia Wabo John manager Rubis Flyover magaithika othe sana githua wako ineka masharia guko Bahati Nairobi tuko pamoja tuzidi kabisa. John Muthoga wake Matheri Githumu tu hamwe sana my sister ne gatho na Manyanga watagitano na ndirakuona abava itone gugwitana Michael Keverigwe ona inywe ni ndirakimuona sana tugishodoka thini wa dereti ya muthenya wa umuthi kwina kieja muti kana wari gitego kieja muti kwa kigena ndugamano na maundu matara kama kwagagia mubira wa maguru bururi-ini. Federation ya FKF ni utongori wa FKF ni hindi uraninire tahinda itina ria mwaka uguo na tuthiku tuiganona ni kwambitie kugia na ndugamano ni kwambitie kugia na maundu mataramenyekana atia marathi hena andu marendwo maruturwo ofici kai FKF wino gutire mwega ndiui kana ruona nitukwaga utofauti wao na aria mari kuo mbere hindi ra tokorirwo tukigia na mundu etagwo Nick Mwendwa eta president wa kiama KFKF guku bururi-ini ni turi na mwihoko munene muno ni tondu wa promises eto agituhe na aigira ni ndiuniki kinyitaga andu na gwiciria ndakorirwo agitwara mubira wa maguru ku bururi-ini na njira ria tungierigirire muno na nikio wonire hindi ria gwakinyire ni kuherio andu ni mamweherire mena hinya muingi muno na mamweherire ni tondu ni makorirwo ningi makirirwo ciraniro nyingi muno ni mundu etagwo Hussein Mohamed na Mena Mariga na gwiciria ithio twari amwe aria twari na mwihoko muno na wabici ino ona gutuika matikiambitie uru no njuge mubira guo wa maguru ku bururi-ini ni mabatirite o gikiro kiho no kona kwina strategy kana mitaratara igitwo ukona ino garuruku na hau gabere no he mundu anjirire handu hothe hena ugawi wa mali hena resources na kagina gego batara gukorwo gakiariririo ni kugia kindu gitagwo politics nyingi muno na nikio rona hihi andu aya mundu etagwo CEO wa FKF na chairman no ginya makinya handu mahana ta marathukania icoka mone no wina authority kora tuika ati ni rakorwo agibanga thabari cia kuma nja wa bururi ata involvete kindu gitagwo wabici ino enge ya president na megwikara ku muthenya mugima ona ndari aramwariria ena emotions taratorana na wendi wa yangi nikigwa tuika kamiti-ini ya chan ya maundu maria marakiri kuo nginya kina kwina maundu matathire wega na magire guthio wega ni undu wa office ino yake na maundu maingi na riu ngwiciria hau niho ithu tukoragwo tugitera ikinya o hindi ria mwabatira ndiwe ni ona tondu hena pastor ucio rakiuga guhoro wa macetani we kunduri ithu anga ni FKF ya Kenya gomagirwo ni macetani tondu wa riri o riria twakinyukia ikinya riega muno ungiona tari utwina mwihoko ati ni tukorwo tukihariria kindu gitagwo AFCON 2027 guku bururi-ini unyitaniri na bururi wa Tanzania na wa Uganda no hindi no niguo wabici ibati gukorwo ikionania unyitaniri munene muno hindi no niguo kana officials aya anene a wabici ici mabati gukorwo makiteithaniriria makorwo makirehe idea hamwe makorwo magithie kuria bururi-ini wa Morocco mone niki tubati gwika tao nigetha tukorwo tukihonda very successful AFCON no riu urona hindi no niguo kana hindi ria tureterera unyitaniri kana bond ikorwo editu ona makiria hindi no niguo marakorwo makituonia nanja ati kwina haro na kaingi wabici ta ici nene ungiona uru ukionekana nanja ithui nginya public tukoragwo tukimenya kwina uru rathi na mbere kana kwina maundu marathi na mbere kwina njatukano ni mwatuko koragwo nenehete muno nginya ni riragwo riu ni ritete nguo
koguo no tuhoya ati president tondu niwe ukirwo ni wokire hari ya gacubire ko horo uyu either angikorwo tondu hihi no tuge ati ithu ni turenda makoro makenyitanira no hakorwo CEO uyu ena maundu moru areka tuhota kuga mabati uko makinyitanira no hakorwo ni moru okorwo hena itumi njiganiru cia kuga ati president kana CEO ena mahitia kite mitaratara iria ifati gukorwo ikirumirirwo ikorwo ikihuthika nigetha wabici ni korwo igicoka on track ndikanaga president wa bururi wa Kenya ni akorirwo akiuga ni gukorwo akikia ritho riake thini wa wabici ino nigetha atigirire ati maundu maria mareka matirauma nja ya uhoro muno nigetha tondu menye hindi iria to hold a very successful AFCON to FKF ikoneka ni nginya mbica yake bururi kwa andu ingi muno magakorwo magicera guku bururi-ini na bururi ni ukangain na njira nene muno ungirora kuria ona gutuika ni tuko twikinya hau hegie AFCON ira ikire kuria mwena wa Morocco no realize kindu kiria bururi ukoragwo ukigain hindi ria makorwo makariria mbitika cia githemba giki uguo tukahoya na njira nene muno ithu endia mubira na ndorire tuko tukiaririria mubira na tukawenda na njira nene muno tukahoya na president wa FKF Hussein Mohamed mena deputy ona gutuika ni hau gabere ndikana no ndikana kwende gwatuikite ona president na deputy ati matirona na ritho kwa ritho na ndeto icio igithio uguo gwiciria makihota gukorwo magirisolve maundu mao hihi akorwo no itumite icio cingirisolvika irisolvo no korwo itingirisolvika muiguru twana mahira kironda kihone nigetha kironda akihone 22989 nikuo gutwandikira nigetha tumenye uratuthikiriria wi mwena uriku Njoroge Mtetezi ekia matugo urauga uko tunde mundu urajira ngucanio ya rucio final ya AFCON 2025 we ari mwena wa Senegal kichwa na niguonete Senegal maikitie matata maiganona ndio kana mundu gutwa Isaac Best ni gutunganite na matata macio agadicamanetie namo ke gwethere handu ngumonete nigetha wone he matata Senegal ikitie mbere ya ngucanio ati maundu macio makorwo maroretwo mbere ya final ya muthenya wa rucio tondu maundu macio maga gukorwo me marore marona ta ngucanio na agakorwo ikiandithiririo guthie mwena wa host kana uri ukihaririirie ngucanio ici ke guikiria nigetha ucione nigetha tukorwo tugiciaririria nake muthikiriria kimenye uria mu Senegal arakiuga. Hi John from Tuma urakijira twi hamwe muno Manchester United kichwa ni ukuona hona na Dedenyoro niendete kuga we are Manchester and we do what we want kaige na kaigire ai mundu ajiriria atiriri ati timu ingihota ri ithia celebration no ingihotwo ri ithia explanation na ruka ingindira mwahotwo ni mukoragwo na maundu maingi muno ma ku explain no muthi riu no mugihuthire mieke yo yothe tondu mwakiruzi na mwawin kagenyi mari kuma Sharagita Nyandarua county ni unajira we mutambo-ini na mundu gwitwo chathimani yaku ni gutunganite nayo Esther Thathi rastaga urajira muthi ndingihutika iyo muthi tutingihutika no riu indi gutiramenyeka uria tukwendete muno muthi no ruha ni haria tugaga twikaga uria Manchester United ikaga uria renda ida riria renda tondu nona ni tukwendete muno turekereria City ithie na point ciothe ithatu no ni kuremire na ithu ni twiguire beumo muyumiririe Brian ni acokire kuma kure AFCON kugeria gukiuga ni ona Cameroon twaringa ihiga twaremo gukinya final cia AFCON andurio guku mwena wa Manchester na nikuo guku nikuo wira wako koragwo kiri wehereirie guku nikuo menyaga uhoro wa kumatha bao Mwangi Dawa kuma mwena wa Subukia wajari MC mtarajiwa asante sana riu ni tukwenda kumenya woni waku Senegal na mundu gwitwo Morocco 22989 we rugamite mwena uriku na gitumi giaku gia gucagura timu iria urona tari o megukorwo makihotana gikombe giki kia AFCON mwaka wa 2025 no ririkane muthikiriria 2027 AFCON ino iguku bururi-ini Uganda orodo mwena kuria jirani kwa mundu gwitwo Samia Suluhu ni bid ya pamoja o tore turekire thini wa ngucanio cia CHAN mwaka muthiru na kuma hau tuthie moja kwa moja hatari kuikiria 2028 atuigire AFCON ingi ya muthia kamuira citiriirio thutha wa miaka riu ina
na ninyonire bururi wa South Africa by the way ni maigireire bid na Botswana manyitanire no mende ku host AFCON 2028 kucirio horo cio wa mabũrũri kunyitanira riu ni ukoretwo ukiingiha muno tongera ona kindu gitagwo World Cup ni uragiukera kinyitanira na mabũrũri matatu na ndigwiciria ni mabũrũri mangiremwo ni ku host ukirora bũrũri wa USA bũrũri wa Canada na Mexico ngeciria mabũrũri macio individually no mahote warora akimera kiu kingi ndaiguire tari Morocco manyitanire na Spain na Portugal kuciria kaundu kau ka bid ino ya kunyitanira uhoro ucio ni uroka wega muno na ugagiteithia mabũrũri magakihunika me hamwe in terms of tourism ya kinya ni tourism ya kimathako gukugunika mwe hamwe agendi mukuona mwe hamwe wonjoria gukora mwe hamwe na mwakorwo mukikuria gicigo kianyu mweta mukiri ta bũrũri kana mukiri ta mabũrũri maria makirigainie hakuwe muthikiriria ngururikania cia guku kwa Wingo guku ni andu makiri na wihokeku munene muno makiria gwakinya ni gukuirwo andu aku ciana ciaku gutwarirwo thukuru gukuirwo ndo ciaku we ringi ugurire na makiri maingi muno makiria ma mbeca do you know wihokete korwo gigutwara wira-ini gukugirira arata kana gukuguthukia ginya kiharo-ini kia ndege ginya mathaa-ini ma utuku werire urakiuma mihango-ini yaku turakurehera Wingo na iri njira njega muno makiria thurime na njihokeku ya ukui na iri na matereva mari na uigirereki undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathi thavari ciao na Wingo download Wingo kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku akono tumeritwa Wingo kuri 2425 onawe ukorwo ugikuo na ushaba Wingo let's go na maundu makorwo magiuka wega sana mundu to Isaac Best Murang'a Seal ntwamirora ni racokire namba 10 thutha wa ngucanio cia muthenya wa ira agikorwo ndirakitia muno sana no hena mubira wiho ukoragwo rimwe uriganeire ndiwe uriganagira niki kana information ya ligi ino takoragwo heanetwo muno uria ya ligi cigiciko ciheanetwo kwina Kenya Women's Premier League ikoragwo rimwe ni diganire muno na mohoro mayo magakoragwo matawanyikite ndungimona riria uramenda no ni ligi igithiete muno wega umuthi ni nyonire andu megwitwo Kenya Police Bullets magithaka na andu megwitwo Kayole Starlets makimanura na bao inya gwa gibugo na borithi aya ri thigari ciguririkanie ri no merigite kugutha Trinity ya kuria gwa Itunyandarwa na bao 8 gwa gibugo Police Bullets no defending champion unbeaten matare mundu kumariga kejugio police andu aria makoragwo makimanage sports under the police the Kenya police ni makoragwo makirutaniria na ni mari hena mundu ugatagate ka we wendi wa mubira kana we wendi wa mathako intentionally tondu riri ungirora police FC ni ojoru wa ikombe ya Premier League Police Bullets mono yogi ni ojoru wa kia wakina dada ungicoka ume hau uthie ginya thini wa mathako ni ukukora akana mathako ma mahenya ni ukora timu ya andu aya megwitwo atengeri aria aingi na megumo othe ni police na ni makoragwo makioya kana magisign mundu wothe upcoming mwanake twendete muno na ndakurite horo wake hindi ngwitagwo Dennis Mwai na makuma kuria Nyeri atengera wega muno na githii na timu ino irari World Championship acoka guku bururi-ini undu wa mbere wiki ino wengi ni asainitwo na thaa ici ekiganjo agitrain kuguo ni kuga atiriri kwiragwo cingithua ndongoria itikinyagira nyeki na kuga agikorwo ndongoria cia undu o wothe mena wendi aria riu mena wendi ni kuga ni megutongoria undu na njira ya mwanya muno kwagira muno makiria ndihuragia atiriri thini wa sectors iria igiri twagaga o mundu uria urehokerwo mathako akorwo ni mundu mwendi mathako police ndacamanirie na coach wa Ulinzi Starlets akijira atiriri oene na kekana muno ngimacuka ati ni makoragwo na kahinda karitu muno hinda marenda gucaini athaki no police tondu munene wa kuria haria na kigena gikiumaga ungimwira ni urenda guthi kugura muthaki dynamisms cia kugura muthaki ndacia understandaga wega no gwatuika muthaki ucio andu aria muratenganania nake ni Police Bullets marathi makaigirira mushara
makaigirira mbia cia kumugura Niguo. magacoka makaigirira mushara munene na maundu mangi matiganite koguo ni kuonania icio nicio ikinya kana nimo makinya maria police bullets kana police makinyukitie nikio maundu-ini mao mothe megie mathako makoragwo me makinya maingi muno uringithanĩtie na sector iria ingĩ ci thĩinĩ wa thirikari ni njĩtĩkĩtie ti mbeca cingiaga kindu kiria kiaga no wendi korwo andu aria angĩ othe makorwo na wendi uyu tuthi tukuritie mubira witu wa Kenya ndaroraga ngona comparison comparatively mubira kana athaki aria a Kenya marathaka nja wa bururi it's a pity umuthi uyu professionally athaki aria marathaka na kujari a Kenya matikirite athaki ta 30 na korwo no we kana wire muthikiriria witu twandikira athaki aria a Kenya marathaka kuria nja tigaki na dada males matikinyite 30 aria nie njui kana aria we uwi no warora mbururi maria mangi maria mareka wega muno ta bururi wa Senegal me thiini wa finals muthenya wa rucio professionally mena athaki makiria ma 600 Europe theri wathie ta Morocco mena athaki ta makiria ma 800 thiini wa Euro na niki gitumite athaki aya mono ni mabururi maria mangi niki gitumite athaki ya mono ni irabu iria ingi umuthi uyu timu ya Manchester City ni yahotwo mubira kindu kiria kiratuma hotwo niki ni kwaga athaki koguo ri irakwira atiriri room for good players iho niki gutari ni athaki na talent ciku kana citire kuo ciekuo koguo no kwaga twagaga kuoya talent ino tumi modify undu igufit haria irabatarania wega ungirwa school tariu ya Morocco kana ya Senegal muthenya wa rucio the athaki aria mena othe marathaka irabu oi tagwetera athaki a Kenya aria marathaka irabu ciuikaine ni mundu wothe riu ni hekugera thina hau koguo kuga atiriri thiini wa sector iria ciothe mundu wothe ukwihokerwo mubira kana matha ithako o riothe thiini wa bururi wa Kenya akorwo ni mundu muthako ucio wake kana wendi ucio urauma ngoro thiini tweka uguo nitugukorwo tukiimprove mubira wa Kenya na nikio rona timu cigutura cidominataga iyo ya police bullets meguthina mbere na kudominate na ti timu ya tene gukorwo establishwo police ona ino ege ya rume ti ya tene yakora timu wa AFC na Gor Mahia cirioho na ni maradominate o tondu tu mena mundu wi hare iguru urahota gukorwo akienda mubira na ageka uringana uria kurabataranika na ni wauga kaundu kega muno wadirikania nderete igitwana corona kuria mwena wa Mbitika iharo-ini tukauga ati uhoro wa intention kana mundu gukorwo ena wendi kuma ngoro na gukorwo apapacite gukorwo kihuthira akorwo ni igina kana kuiga mbeca keheri-ini uhoro-ini wa mathako ni kiundu kimwe gitukostete kana gigatuma gicigo gitu gatagati ga bururi atukorwo tugicoka na thutha macukuru-ini maitu kuria guothe turatui mari ngumo mithako-ini itiganite wagweta gugu karirikana volleyball gathitetu ukauma mubira wa maguru gathi kure mwena wa Olborosad Secondary School wauma kuu ni uguthikina ngufuniko na iretu mathakaga handball na njira nene muno na maundu maria mangikinya mwena wa Naikuru ugakora kuu guothe mubira ucio ni wacokire thi ni watwikire ta wa kuriganira no niki ukwirwo mwarimu munene uria waturaga guku miaka iria tetu yekaga wega thiini wa muthako wa volleyball mwarimu munene uria waturaga Olborosad Secondary School iria yekaga wega mwarimu munene uria wari Pasenga makirema kuhutika football othe ni mathamirio na aria riu macokire gukana ihuria mathenya maya matikoragwo mapapacite kana mari intentional na maundu maria mathukuru maya moekaine namo akororwo kinya ni hindi ya mathako ndingicambia mundu no ni ndanakorwo cukuru ati cukuru athaki kana timu ya volleyball kana ya football irakinya riboti hwaini ni twa qualify go the next level principal akauma agithigina ni kurakara ndonde ni bia gutari kana ni arathigina ni kurigwo ru aya mara qualify mbeca cicoke ciumeku tuku rihira timu thigathake kana ni ngo cia cukuru tukugura kana hihi niki ukona priorities nona tondu hau niho thina ukagira no tene urenda kunjira gutiari na thire gutiari na mbeca cia ngo cikuri hangu atiriri ngo ici ri hindira ciragurwo ri ni the principal ikorwo ni guikia kindu muhuko ri athaki magithaka ri ni ha kindu guikia muhuko kiu nikio kiuria kiria aria yuria we mwene koguo ti uhoro ati wa kuga ati ni tondu ni ngo ni ibatarikite muno boso ni ibatarikite muno makiria ukiringithania na anake aya kana iretu ya gukorwo magithie mwena wa St Mary's Nyeri guthaka koguo ciaya ni cikwaga twambe turehe ciangu tondu ngo-ini ri
nĩ kũhũta tondu nguine ni ndicoka ngutho ngundianda ma principal mamwe makahũta nginya hera andũ gũkinyaga my brother etagwo Peter njĩraga mũndũ ahũtaga nginya ũkaruta mĩnyonja na gũkũ nja wa nda ĩthiĩ kemathĩra na kũu ũguo rĩu akora principal nĩarenda mũnyomo ũkorwo harĩa agũraga ngũrĩ akorwo ho hena kĩndũ kĩramũcokerera mwena wake athaki arĩa marĩ Pasenga athaki arĩa marĩ all Borsat ũmũthĩ ũyũ amwe ao menja wa bũrũri magĩthaka mũbira mena kũndũ mara earn through football ĩrakwĩra atĩa atĩ korwo kwagire ma principal mangĩ igana rĩmwe mena wendi wa mũbira level imwe ona kana slightly lower gũkĩra acio all Borsat na Pasenga bũrũri wa Kenya kĩmũbira wa magũrũ ngĩrĩ kũraihu mũno na ndirĩ ndaigua principal wohetwo atĩ tondũ nĩakombire mbia kĩremwo nĩ kũrĩha nĩgetha facility timu yake ĩthiĩ gathake athaki acio njiguaga athaki timu iria tondũ cukuru ĩtagwo Mwendandũ ya kũrĩa gwitũ ona nĩ koretwo gĩka wega mũno principal ũcio kana ndio kana nĩkuo kana nĩ kũndũ kũngĩ ũiguaga arutwo arĩa marathaka mũbira wa magũrũ kana arĩa marathaka rugby nginya maraheo special diet andũ acio maragũrĩrwo mbũri kana makagũrĩrwo magũrũ na mĩtwe magatherũkagĩrio thubu nĩgetha magĩe na hinya nĩ tondũ mũndũ ũcio ũndũ ũrĩa areka umĩte ngoro-inĩ no hĩndĩ ĩrĩa na ũmenye principal maya matiendetwo mũno tondũ mafocus na maũndũ macio arimũ matikoragwo magĩfaidika na njĩra nene mũno koguo mũndũ ũyũ akĩhĩtia akinyithie kũgũrũ gwake njoguo kũrehwo principal ũtarĩ na ũhoro wa mathako ngoro-inĩ yake kana meciria-inĩ make gwĩciria iroto cia athaki ona ko nĩ mũteng'eri ũrarĩ hau ĩthiragĩra hau na ũhoro wake ũkariganĩra no ndereti ũyũ nĩ acoka yanjikia handũ hangĩ wa gweta ũhoro wa iheo cia bũrũri iria ciĩ nja wa bũrũri makĩria ũthaki-inĩ wa mũbira wa magũrũ mahenya no tũkorwo twĩ kũndũ kũingĩ mũno makĩria kũrĩa gwitũ Nyahururu twĩhũrĩte bũrũri wa Japan na maũndũ mangĩ ta macio Ekiden arĩa makorwo maumĩte kũrĩa bũrũri-inĩ wa Japan ndĩronire nĩ mararugũririe mahenya marĩkaga oro gũkũ bũrũri-inĩ oro mwaka ku identify iheo na taranda cia airĩtu na anake anini arĩa mekũmahe mĩeke gũthiĩ kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao na ya bamĩrĩ yao mateng'era na mathome bũrũri-inĩ wa Japan ngaririkana mũndũ ũgwĩtwo Amos Wanjala nĩ njamba nini ngwĩciria nĩ under 20 ona gĩkorwo nĩ akinyĩtie rĩu nĩ akiunĩte gĩbaũ na akĩrĩ o mwanake mũnini riboti ciake gũkorwo asainĩtwo nĩ kĩrabu gĩa Valencia kũrĩa La Liga igĩũka o rĩrĩ tuonaga rĩmwe ta iheo itaramathwo wega kana itararĩmĩrwo wega kuma mashinani na makĩria marĩkia thukuru wa secondary gũka transit kũingĩra timu cia bũrũri senior kana under 16 under 18 under 20 riboti ĩyo ngona tarĩ riboti ya gũtwĩkĩra hinya mũno na no njuge ũndũ ũmwe ingĩenda kuongerera ũngĩrora tondũ hĩndĩ ĩrĩa ngwĩciria mũndũ etagwo Amos Wanjala na Kibet marĩ na Baron Ochieng mũndũ etagwo kadeno ya gwitũ ya Rainbow Tyrone Kariuki marĩ squad ĩmwe na nĩ makoretwo magĩthaka wega mũno no he ũndũ ũmwe wahanĩkire mũndũ wetagwo Adrian Kibet media nĩ yamũpushire mũno na mũndũ wetagwo Amos Wanjala onake media nĩ yamũpushire mũno no naingĩra kĩharo ekwa interview akaugaga niĩ tiga nĩ mũthaki fulani ũkoragwo akĩthaka namba 5 agathaka namba 4 wega nĩ ndingĩonekaga ugo nĩ kuonania atĩa mũthaki ũyũ warĩ mbere yake rĩ arĩ na potential take no media kĩmũpush na njĩra nene mũno akĩambatĩra ũngĩrora athaki arĩa kaingĩ makoragwo kũrĩa itaro-inĩ cia Europe media nĩ playaga part nene mũno koguo he challenge ĩkoretwo ho na ngwĩciria kwĩ andũ mareyũkĩria o kahora gũkũ kuma gĩtaro-inĩ gĩkĩ especially twarĩrĩrie gĩtaro gitũ gĩa Central gũpushaga athaki aitũ rĩtwa rĩacomoka nĩ tũigua ũhoro wa mũthaki kana mũteng'eri nĩ tũgeragie gũtindĩka rĩtwa rĩu rĩtwa rĩrĩ tondũ ũngĩrora we tondũ nĩ wonire magĩthaka rĩ nĩ difference irĩkũ wonire nene gatagatĩ ga Tyrone na Adrian Kibet in fact ona hatiarĩ difference yarĩ kana ũtiganu wakĩrĩho mũnene tondũ othe magĩthaka gĩkĩro kĩmwe na nginya ona Kariuki agĩkorwo agĩcangarara na njĩra nene no mũndũ ũgwĩtwo Kibet tondũ nĩ akorirwo agĩka ta top scorer kana agĩkorwo agĩbunga bao nyingĩ hingo ya Sekafa ĩyo na agĩkorwo akĩapia interview-inĩ nyingĩ kana nĩ abungire bao koguo no arĩonwo agĩthaka arĩa maramũsupplyĩra mũbira kana arĩa maragĩteithia we gũkinya hau rĩ maita maingĩ nĩ makorwo
makihana ta mekuhumbirwo na kuo mwena uria wa thutha gukarorwo no defendire muno wega ugakora mundu gwitwo Amos Wanjala defender na ta captain wa timu iyo no aya mehaga gatagati-ini haria Tyrone Kariuki witu aragwira ri akahana ta rahumbirirwo kana ta rakunikwo no he undu umwe njitikite mundu gwitwo Isaac Best ati muthenya umwe tukaria cia Kariuki tondu ni aririkana o hindi iyo na stick yatuka ni acera na niyo ya andu megwitwo Wanjala na Kibet he andu meyumiririe kuma gwicira kwari buri wa Croatia mare wa Croatia magiuka makiaria na kirabu kia Rainbow gwituka Rainbow ni etie kimanjika kinene muno kia mbeca gukorwo makirekereria mundu gwitwo Kariuki na riu gwiciria rugano rwa Kariuki rwambia gutubovera hau ndikoragwo ngikorwo blame muno tondu hindi ria turona irabu ici cigikorwo cikirelease athaki aya ri one no tumamene muno hindi ria tuona ati ni makorwo magetia kimanjika kinene muno no ukoraga atiri ni kuri broker cingiraga thiini wa thuguri no muno wakora kindu kiria gibati gukorwo gikinyira kirabu ringi ni kia investete muno thiini wa muthaki uyu ona kono kindu kinini kiria mukire nakio ri ni mwakihuthirite na njira ya yagiriire ugakoraga muthaki uri ringi ona ndari na gwa guikara mukamu provider gwa guikara mukamugurira nguo mukamuthomithia mukamuhe allowances no hindi iria muguri uka kugura ri inyo mukeherio thiini wa biceyo mundu ngi hoka na akaingira koguo riu hinywe hari inywe ri mukenda gukorwo mugikinyira hanini nigetha mukionekana ni mukorwo mukiriteini kindu kana ni mukorwo mugicokia kindu kubati njuru ri na no mahitia mokagira ukona hihi na waria ringi matiendete thigithigiri ukona andu acio ni meyeheria tondu kamenya matingiruta biashara na inywe tondu ni marari na option ni either Tyrone kana mwanake fulani ringi wa South Africa kana wakona kura tutaraheo thigithigiri tureke tuwe yoyo no gwakora atiriri ringi mundu wukire ingira gatagati haha thiini wa thuguri no ri ni urenda kuria nene kindu kinene muno koraga broker kaingi ikienda kirugo makindu kinene muno gukira nginya murimi we mwene mundu ukoretwo agitungata ng'ombe no kana mburi ino gukorwo akimehe nyeki yake na ringine nyeki yako mathana kuu na mathina maingi nginya ukiguraga nyeki no gwakinya ni kugetha he mundu renda akigethe kuria takirimite kana mukiria kindu kiiganaine muria kindu kiiganaine mundu gwitwo Isaac Best kia muthia ngwenda tukorwo tukihutia angikorwo ndukuhe ndeka cigana ona twinikire ithaa ria thinashara rucio kwiri na ngucanio nene ya ligi ya National Super League tumitaga NSL ni ligi ya keri nene guku bururi-ini kuria Kianyaga Stadium na Kianyaga tondu wigua Kianyaga wahota gwiciria ni kiharo gikire na kiria no ni kundu mugwithio ukirugama kio ni kiega ni nakio no ambia gutuingirira muguthio aca turenda andu utongoria wa naku gwiciria uria Kianyaga ni kiharo giko gikiharo gia thukuru ni kiharo kia Fortune Sacco Fortune Sacco ni ni kiharo kuringana na information no korwo uria wahire information ndahitithirie nderirwo ni kiharo iko kiguritwo ni Fortune Sacco no Sacco yonyene makagurira timu na nä makoragwo mamagurire kingi kuria maturianagira kundu gwitagwo Mukinduri koguo Fortune Sacco korwo ni ndero rank andu aria makoretwo makirugamia mubira wa maguru guku bururi-ini no ndematu amwe na nä mekite uguo ona gutuika kiaro kiu kaingi gitirihagio tondu ndarikana last season ni kiirige na ihiga no last season macambiki akuma kuria 3K mwena wa Embu ni mokire na kiarehagio ciringi 100 kwarihio gwakinya ta ndeka cigana mubira ni uthire muno ri makimomora makiuga mekuingira matarihite riu gwiciria nao management ikiona handu ha tumurihie 50 mutumomorere handu ha 200 ri makiganira riu gwiciria gitirihagio no ndikiwe mubango hana te muthenya wa rucio na umani ati kimera githiru timu ya Fortune makorirwo makihura timu ya 3K home and away mukuria mushikianyaga tukimahura bao imwe gwa kibogo mundu witagwo Mugane agifunga ateithiririo ni mundu witagwo Karino kuria kiharo-ini kia Moi Stadium hindi iria Fortune twari na kanya kanene muno 2-1 gagukorwo tukiambatira tukimahura na gutuika riu nao makiugaga ati ni gutuhe magituhereire mundu aya mundu kindu andu marika kiharo kwing'ang'ani riu muthenya wa rucio ri okorwo ni gutuhe matuheire ri ni magire tondu muthenya wa rucio ri makiri kuria kiaru-ini gia Kianyaga no ngirora thiini wa murugamo wa Timbo me namba 3
na ithuĩ twĩ namba 6 ũguo nĩ kuga o nĩo makĩrĩ mbere itũ no ithuĩ twĩta Fortune Sacco tũramerĩra moka rĩ mũrĩtagwo Elvis ndakamahe na kanya nĩ tũgakorwo tũkĩmahũra o proper koguo nĩ tondũ he kaũndũ kana Elvis nĩ Collins Mwangi Collins Mwangi tagwo Kolo Murasta striker na captain witagwo Elvis Baraza Asko arĩ okuo no aramacenga hena mũndũ witagwo Kareno hena mũndũ witagwo Tanka hena mũndũ witagwo Manase hena mũndũ witagwo Skima hena mũndũ witagwo Matete left back timu itũ nĩ strong tumesimama imara na rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ timu ya 3K no bagia season wega muno korwo ikombe kĩheanagwo mũbira mbere wa gatatũ rĩ maginũkagia ciothe na by the way ũmũthĩ yuma birthday ya coaches wa 3K etagwo Shege Francis Shege happy birthday coaches na rĩu tũmwĩrire iheo citũ nĩ agwĩtagia iheo citũ ekugaga ũhoro wa gifts zikuje twamwĩra iheo citũ rĩ amwe aitũ rĩ iheo citũ gaciamũkĩra angĩkorwo nĩ ũkamatha point 3 rũciũ wĩ Kĩanyaga na ũngĩkĩremwo Kĩanyaga rĩu we iheo riganĩrwo nĩcio tuonane January kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ automatically Shege ndekuona kĩheo na kĩmwe tondũ mũthenya wa rũciũ ndangĩkorwo kĩhota ndangĩruta point kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga na me namba 3 na point 27 na Fosa nao makararũgamĩra namba 3 na point matiganĩte na point 2 tu peke yake na tondũ graph citũ ithiaga ũũ rĩ citũ itũithiaga ya Fosa ũrĩa ligi ĩrathiĩ thiĩte na yawe thiaga ũũ mũcemanagia magĩikũrũka na ithuĩ tũkĩambata no nĩ amenya wendi wakwa ndĩta mũgũro wa Karirũ nĩkĩ season ĩno kũringana na the new changes cia kamĩtĩ ya competition cia FKF free timu ithatũ nĩ cikwambata kĩmera gĩũkĩte wendi wakwa ũngĩkorwo wĩrĩrĩ nona mũngĩkorwo mũrĩ erĩ 3K mũngĩkorwo na Fosa hau thĩinĩ wa atatũ acio tũngĩgwo tũkenete mũno gĩcigo kĩa Mlima tondũ rĩu na imagine twĩna timu ithatũ citũ cia kwĩgwatĩra 3K na andũ megwĩtwo Fosa na Murang'a Seal rĩu no twaragie tũkaiguĩka tondũ rĩmwe nĩ twĩragwo nyinyi nyamazeni maũndũ ma mũbira mũtio na iheo cia inyuĩ rĩu twĩragwo ndio na twĩragwo ithuĩ tuitheragia cia biacara makiuga nĩguo maugaga monaga ta tuithirĩtie mũno biacara na timu ĩno gwĩtwo Fosa rĩ kana Fortune Sacco rĩ nĩ andũ mena arũmĩrĩri aingĩ mũno nĩ njikaraga harĩa Kagio na igũ ciothe ngĩthiĩ mũbira rĩ harĩa nyumagĩra nĩ koragwo bara-inĩ ngona andũ makĩhĩtũka andũ arĩa mahĩtũkaga hau makiuma beyond mwena wa Kagio magĩthiĩ mwena wa Kĩanyaga mũbira ũcio na nĩ handũ haraihu nĩ andũ aingĩ mũno sawa Isaac Best nĩ ũkũhe ndagĩka 5 cia tũke tũrore final ya AFCON mũthenya wa rũciũ thinacara nĩ handire na ĩkahĩtũkia na ndagĩka 1 ndikwenda kũrakaria mũndũ ũgwĩtwo Jeff Muga wa Waithĩra mũthikĩrĩria nĩ thinacara ya hwaĩ-inĩ na ĩkahĩtũkia na ndagĩka 1 Inoro hwaĩ-inĩ. Nĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ matemo ma mohoro. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi no athiĩte na mbere na gũthagathagio nĩ thirikari kũrĩa rĩu athengerio arangĩri ake arĩa mamokuhĩrĩirie makiuga merirwo arangĩri acio mathiĩte kuongerera gĩthomo na maya mokĩte thikũ nini tu thutha wa indo cia mamirioni ma mbeca gũthũkangio thutha wa nyũmba ya Wamatangi ya wonjoria kũmemendwo hakuhĩ na kĩharo kĩa Nyayo stadium gũkũ mũciĩ wa Nairobi na nĩ ngero ĩkomithĩtio nĩ mũingĩ hamwe na atongoria a ikĩro itiganĩte tore Werũ wa Mwangi aratarĩria. Ngũrani cia gĩũteti rĩu ciĩrĩkanĩte citibataire gũcũngĩrĩria ũthũkangia ta ũrĩa ũratũngirio wĩra wa gavana Kimani wa Matangi mwena wa Nairobi na kũrĩa athiĩte na mbere na gũtũngio gĩthagathago ũgitĩri wake rĩu ũkĩeherio arĩa mamũkuhĩrĩirie makĩrwo thigari ciambĩte gũthiĩ kwamũkĩra mathomo makĩria kũringana na Godfrey Muceke mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kiambu. Siasa ndikaga gũkorwo ĩrĩ kuo no reke ndĩgatũmĩke gũkorwo atĩ indo na mũtũrĩre wa mũndũ no ũkorwo ũrĩ hatari-inĩ
nĩ tũiguĩte fununu no igũ-confirm atĩ nginya ũgitari wa gavana witũ nĩ wehutĩtio. Tafadhali ĩno nĩ provision ya kĩkatiba ya kuhakikisha mũtongoria wothe ũrĩ gĩtĩ-inĩ nĩ aprotectwo. Njorua ya wĩyathi Gĩtũa Kahengeri augĩte atĩ kũrĩ na njĩra nyingĩ cia kĩwatho cingĩratũmĩrirwo handũ ha gũtũngia mũndũ hathara ta ĩyo, amu ũcio nĩ wanangi wa gũthũkĩria nginyagia arĩa marandĩkĩtwo mĩeke yao ya mawĩra. Ire mũno hĩndĩ ĩrĩa ndĩronire Nairobi mĩthenya ĩrĩ ũguo ĩtatũ mĩthiru indo cia gavana Kĩmati wa Matangi na andũ angĩ aingĩ a bũrũri ũyũ, indo cia ũikianangwo cikaga gũteithia bũrũri na ikaga kũmateithia. Gĩtũa augĩte ũyũ nĩ mwerekera ũtabatiĩ na he bata ona atongoria mawĩtheme gũthiĩ na mbere amu nĩ wa gũcokia andũ na thutha. Na ũmomori wa indo ta ũcio ithuĩ tugaga nĩ ivu, tondũ ithuĩ tũtirĩ mũthenya tũngĩciria ona mahĩtia mangĩkorwo mekĩkĩte ma mũthemba ũrĩkũ, tuge kĩrĩa tũgũthiĩ nĩ kwananga nyũmba njake, ngari ngũre igakorwo kuo. Mũceke augĩte atĩ Wamatangi gũkorwo na ũgitĩri nĩ kĩhoto gĩake gĩa gĩgatiba kĩrĩa rĩu kĩagararĩtwo. Hĩndĩ mwahutia kala mũtũrĩre wa Wamatangi wakorwo wĩ at least ni kaunti ya Kiambu mũrekĩra hatĩka-inĩ. Kwa tafadhali tunaomba ulinzi wa gavana uweze kurudishwa mara moja. Ona mũingĩ ũkĩonania kwaga kũiganĩra nĩ kĩrĩa augĩte nĩ gavana wa Wamatangi kũhũrwo gĩũteti. Tondũ niĩ ona ndĩreroragĩra news nginya ndĩroria ĩkarĩ nakũ. Niĩ nginya tũrauga niĩ ona twero tumĩre nĩ tũkumĩra tuge arorio kĩ, mũndũ witũ arorio kĩ, maramũria kĩ, matiũke matũrie ciũria. Ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mĩhang'o ya kuoya arutwo grade ya 10 nĩ ĩrakinyire mũthia mũthenya wa ira kũrĩa no namba nini tu ya arutwo maingĩrĩte mathukuru-inĩ ma senior school. Na wagi wa mbeca nĩ ũmwe wa itũmi iria icũngĩrĩire aciari aingĩ kũremwo nĩ kũingĩria ciana ciao mathukuru-inĩ macio. Rĩrĩ thirikari yugĩte nĩ ĩrecũrania kuongerera ihinda rĩa kuoya arutwo mathukuru-inĩ macio ma senior. Mwandĩki Francis Madi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Gũkũ mathomo ma grade 10 magĩtanywo kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ guothe bũrũri-inĩ thutha wa woyani wa arutwo arĩa maraingĩra mathukuru-inĩ maya kũrĩkĩrĩra namba nini ya arutwo arĩa maraingĩra mathukuru-inĩ maya nĩ ĩreyumĩririe na njĩra nene. Aya nĩ amwe a aciari na arutwo magĩtarĩria kĩrĩro kĩao. Magĩte kũingĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo matarĩ na indo cia kũmahotithia kũingĩra cukuru. Ningĩ thukuru mwana thukuru ĩrĩetwo nĩ kũrakorwo kwĩna gathĩna kanini kũmĩcenjia ĩya gĩkuhĩrĩrio na mũciĩ nĩ kũrakorwo kwĩna ka problem kanini tondũ thirikari nĩ geretie kuga mwana kũrĩa aingĩrĩte arambia athomere kuwa. Mungu yangu, nafanyaje na mtoto yangu jamani? Nikisikia hivi wenye wasachukua mtoto yangu na baki hapa. Nasema mama, siku gani nitaenda shule? Sasa nifanye nini mtoto yangu? Nifanye nini? Kama nakaa nyumbani kaona watu wanaenda shule nasikia vibaya sana. Kwa sababu sijui hata lini nitaenda shule. Mangu hana chochote ya kunipeleka shule. Ndio maana nasikia vibaya hivyo hadi siwezi kula. Nasikia vibaya sana. Tafadhali mnipeleke tu shule, tafadhali. Oho mathĩna ma kwaga mbeca nĩ magwetetwo ta itũmi imwe cia iria iracũngĩrĩirie namba nini ya arutwo kũyumĩria mathukuru-inĩ maya. Tunaambiwa serikali inalipa pesa lakini tufika shuleni tunaitishwa pesa nyingi 20,000 na wanasema serikali inalipa zingine. Shule ilifunguliwa Monday, mtoto angeripoti Monday lakini hatakuwa na karo ila tu tumepata kidogo tumekuja naye mpaka hapa. Tukanunua vitu kama neti lakini bado kuna vitu zile mingi na kubwa hatujanunua kama viatu za shule, so tunahitaji school fees. Nataka kuwa daktari ndio nikafanya STEM, nikiendelea kukaa hapa mimi naona sitapasiu career yangu. Ona kũrĩ ũguo thirikari ĩgĩthiĩ na mbere na kuonania mwĩhoko wayo harĩ namba ya arutwo ya kuongerereka. Ũyũ nĩ mwandĩki mũnene ministry ya gĩthomo Julius Bitok. And there's no confusion. We are very clear in our mind. The transition process is very smooth and we are confident that all the learners will be transitioned. Agĩthiĩ na mbere na kuga thirikari nĩ ĩhoterete gũtigĩrĩra mũtaratara wa mathomo wa CBE nĩ ũgũkorwo ũgĩkinyanĩra guothe bũrũri-inĩ. We shall have 100% transition because we have enough spaces in grade 10 senior school to take all the learners. And we expect more students to go to C4 because they have more capacity. But so far 42% of the students who have reported in C4 schools. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Mohoro mana mangĩ na njĩra gwĩthĩrana wega rĩu kũmamũkĩra ona ciahanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
no wende kuruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakunyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, boda boda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira, na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra *812*790#. Nĩndĩrona Jesu no anjetereire, quiero na moko na njĩra. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra *812*790#. Wabatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Ingititene muno anyonirie wendo wa magegania wendo cio gituma ngwitigire nangienda gutura ndivarururo wendo wakwa tumire kwende asiaku igituma ngwiririe inya waku gituma ngwitigire tamenya mutire oru na mundu endorio tari bagwetherera endorio tari bakuringiririo endorio tari bagutukanio uchereire ikenu tene na tene iveto wakuakomire kwende tasiaku igituma ngwiririe inya waku gituma ngwitigire tamenya mutire oru na mundu. Atondo iri kendo igikuwe Murungu ciothe nĩweanaga ngitĩra tũre ndĩ wa rũru rwaku kanua gakwa gatũre gagũkumagia wendo waku wakomire kwende tha ciaku igĩtũma ngwĩrirĩrie hinya waku gĩtũma ngwĩtigĩre tamenya mũtirĩ ũru na mũndũ. Kwanduka nĩ kwanduka tũranduka. Ikae mundo gĩguna nake icoka ciaku cingĩgũtwara kũĩ tiga kuona
ari nyore naguo enya wega ni wendo wa muhonokia ni wendo waku wakomire kwende na ciaku igituma kwĩrirĩrie hinya waku gĩtũma ngwĩtigĩre tamenya gũtirĩ ũru na mũndũ nĩ wendo waku wakomire kwende na ciaku igĩtũma kwĩrirĩrie hinya waku gĩtũma ngwĩtigĩre tamenya gũtirĩ ũru na mũndũ. Ũyũ etagwo Sami Muhia na ruo rwĩmbo rwake rwĩtagwo nĩ wendo rũgĩtũkinyĩria wega thinacara rĩu hetũkĩte ndagĩka 13 na tabarĩra nĩ yakwa ndũka tũthiĩte wega mũno sana nĩ ithaa rĩrĩ nĩ ithaa rĩa gatatũ wendo ũcio gĩtũma ngwĩtigĩre na ngĩenda gũtũũra ndĩ warũrũrwo yes na nĩ ndĩraririkanio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Steve Touch nĩ aracokeria ngatho arĩ othe maranyitanĩrire hamwe na bamĩrĩ yake kana nyũmba yake hingo ya ndwari ya mami wao mahoya manyu message cianyu cia wendi mwega kũmacerera na support ĩrĩa yothe mũramaheire nĩ macoketie ngatho mũno makĩria no maremwo kũmwĩra nĩ thengio no nĩ marakiuga Ngai wa muoyo ũrathimanaga aromũrathima na mũceragĩra hĩndĩ ciothe mũrĩkoragwo na bata ta ũyũ. Steve Touch akuma mwena wa Gĩthumu Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a mamu wanyu arathiĩ na mbere kũhurũka ũhoro na inyuĩ mũgĩe thayũ wa Ngai ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai mwene hinya wothe. Na ikinya-inĩ ũrĩu ngaririkana family ya Mr and Mrs Theuri nao kuma kũrĩa mwena wa Karai na Ivasha kũrĩa tũrarĩ kiumia gĩkĩ wa gatatũ kũhurũkia Samuel Gitonga Theuri shabiki witũ woma wa kwandũka na mũrutwo twathomaga nake kũrĩa thukuru-inĩ wa Nyandarua High School onake tũkĩmũhurũkia nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri wanyu arĩ othe meyumĩririe mũthenya ũcio tũkĩnyitanĩra wega gũtigĩrĩra Sami nĩ ahurũka na nĩ akoma thayũ rĩu tũthiĩ na mbere na mũtũrĩre nake Ngai amũige handũ hega kũu gwake matu-inĩ. Yes, wendo ũcio wa Ngai mwene hinya wothe tũrĩa tũiganĩte hĩndĩ ciothe tũrũgũ tũrerwo nĩ mũndũ gwĩtwo Sami Muhia thĩinĩ wa rwĩmbo rũrũ rwake rwega rũrĩa rwatũkinyĩria wega thinacara ya hwaĩ-inĩ ihetũkĩtie ndagĩka 15 tũthiĩte wega vizuri sana ndekire na mũndũ ũgwĩtwo Isaac Best thĩinĩ wa studio nĩgetha ndikwendaga aumagare tũtarorete cia AFCON makĩria kũrora mbĩtĩka ĩno ĩrambĩrĩria ndagĩka cigũka ta 40 ta ndagĩka cigana ũguo ta 44 ũguo gatagatĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Malmush na Victor Osman Nigeria gĩthaka na Egypt gwetha namba 3 thĩinĩ wa mbĩtĩka cia AFCON ndakwona nĩ ciainĩkĩrĩra nĩguo tuona gataita gathira cionekaga tarĩ ihinda iraihu mũno cigũkorwo cigĩthiĩ na mbere no ũndũ no ũrĩa ũtakĩambĩtie ciakorwo cikiinĩkĩrĩra maũndũ timu ciakorwo ndigwĩciria kwĩna ũndũ mũgeni tuona niĩ hakwa tondũ timu ici ũrĩa ciakĩrehana ũguo kuma semi ũguo no ũrĩa kũringana na mahinya mũrũgamo-inĩ wa FIFA na ũrĩa timu ĩkĩrĩ na ũhoti mũnene na mastar maingĩ ũngĩrora FIFA ranking timu ĩrĩa ĩtongoretie thĩinĩ wa gĩtaro kĩa Africa nĩ timu ya Morocco nĩrũmĩrĩirwo nĩ timu ya Senegal na nĩo makĩrĩ final kuma hau thutha ngwĩciria nĩ Algeria na Egypt na timu ya Nigeria ũguo nĩ kuonania hihi tiga timu ya Algeria ĩrakorirwo ĩgĩikio nja ndigwĩciria hena ũndũ mũgeni twakorwo tũkĩona na ũngĩrora thĩinĩ wa kĩndũ kĩrĩa twĩtaga CHAN ĩrĩa yakĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ timu ici cierĩ ya Tunisia ya Morocco na Senegal tiga macamanirie thĩinĩ wa semi kwĩna kwarĩ na ũhotekeku mũno macamanie thĩinĩ wa finals timu ya Morocco no njorua nĩo makinyĩte thĩinĩ wa semi finals cia World Cup no na ningĩ thĩinĩ wa mĩeri igana na mĩthiru maroya CHAN na maroya kikombe gĩtagwo FIFA Arab Cup kuo nĩ kuonania ti kũgwĩra me hau by merit me hau nĩ ũndũ nĩ gũkorwo nĩ mena ũhoti wa gũkorwo marĩ hau rĩu nĩ ũrarũgama namba 3 kũringana na woni waku hena woni worĩa kũngĩhanĩka na wendi wa ngoro no ndarora ngwĩciria ĩno nĩ final day mwena ũmwe wendi wa ngoro na possibility rĩ ciragwa mwena ũmwe
timu ya Nigeria ungirora squad ira menayo ni squad ina athaki exposed muno ina Victor ina mundu witagwo Adams ni akorirwo agika wega muno agifunga orogucanio hena mundu witagwo Ajai hena mundu witagwo Kadeno ithakagira kuri Atalanta ni makoretwo ni athaki ona kuria mathakagira ire fitiganite ri makoretwo magika wega muno koguo respect makwa magika o uguo muthenya wa muthi ugiringithania na timu ya Egypt ngirwa squad ira menayo majority athaki acio ndona hata mubira uria mathakire wa semi-finals athaki atano mari athaki Al Ahly ya timu ya kwa bururi-ini ona gutuika timu ya Egypt kuma tene ni makoretwo mena undu ucio wa guthakithia ligi ya kwao athaki strong muno no ngiona muthaki akiuma nja wa bururi wa Egypt guthie na nja no nginya akorwo erirwo mbeca nyingi muno no da mathukia timu ici ni undu wa exposure tondu na muthaki agikorwo athakaga wega atia no eguthaka thiini wa ligi ya Egypt athake na Al Ahly athake na Zamalek athake na timu icio ingi cia kou ati hindi iria athi kuraihu muno ni guthaka na timu cia kuria mwena wa Nigeria kuma guthi mwena wa Morocco ndari acamania na urito wa kuma timu cia kuma nja wa gitaro giki exposure yo ndari na ndireciria Egypt mararemereirwo ni gukorwo matire na talent no ni ka exposure maragire experience ya athaki cio kuma nja wa bururi no Nigerians ukona mena team squad njega na athaki cio utagirora Murta Victor ni akoretwo one of the top strikers thiini wa thi ona thiini wa thi yothe tungitara top 10 no mutare ni hau na hihi umuthi igukorwo improve njega ya ati Egypt ni mabati gukorwo makirekereria athaki ao mathi na mbere na guthii nja wa bururi kumatha ugi na kuja na ndirona makihorwo ni timu ya Nigeria koguo Nigeria ni orona ta megutigara mari namba 3 namba 3 na rucio ni twakiuga uhoro wa Morocco gukorwo mari FIFA ranking mbere thiini wa gitaru kia Africa na magikorwo makiri na experience kana latest in kiria yao mohoro mao maica ikuhi na uthaki wao waica ikuhi ukamaiga handu hega muno makiria ukimaringithania na mundu gwitwo mu Senegal no ugakimeha better hand gukorwo makihotana ngucanio ya hau niho ngugaga atiriri riu wendi wa ngoro yaku ni wendi wa ngoro yakwa ni Senegal no ndarora icoka ndarora icoka iria ni ndonire timu ya Morocco na gutuika no ngirora by the way ndio kana ni unotete Morocco mubira uria merega guthaka kuhotwo wa mwisho mahoretwo 2025 tariki 10 mweri wa kanana na mahoro ni Harambee Stars mubira uria wa mwisho bururi wa Morocco mana hotu kunania Kenya unamenya hende na matiakirehete nguri ici ciao akina Hakimi ni andu makire absent wa ngucanio yo no glory yo ati ni komerwo tatwire-ini ya mamuhurite ria mwisho magiuga ni mundu witagwo Ngamu amabungire no harora uria makoretwo magithaka ri ndi nyonaga athaki marirutaniria na njira nene muno hindi iria timu ya Kenya makorirwo makirirwo mbeca ri nitwakenete muno na tukona ni mbeca nyingi muno marakorwo makirirwo ndiwi ni kana ni uwe mbeca iria athaki a Morocco marereirwo maheirwo ni undu wa qualify kuma group stage ni bururi wao higono ya Afcon ino marane okay o muthaki iria maheirwo ni undu wa qualify kuma group stage magithie round of 16 tutoi na kumbere mekuheo kana maheirwo kingiri maheirwo mundu milioni 20 cia Kenya mbeca cia Kenya 20 million Morocco mena indo Morocco thi matire na indo thirikari yao ina Kenya gutire bia atire icio ni ciringi bilioni 1 yani 1 billion uganitie on average ya thaki kana kuma iyo ti budget ito ya mathomo ma CBE atiriri mbeca iria FKF kana ciukaga through FIFA cigoka bururi witu wa Kenya ri tumenyaga ni cigana we tondu ni nyingi cingitopa hapo na iria thirikari no ndwa oguo haria tugire ha wendi mwega ndeciria ona no tuhote kumahe mbeca nyingi gukira icio kiria twagaga ri ni goodwill na riu ngeciria ona mbeca na funda cokire kumenya ati athaki ucio ni macoka makaheo iheo nyingi muno magacoka makaheo state recognition mundu ucio hindi iria mangituika ni moya gikombe ni makacoka metwo kuria State House ni king wao maheo ati mundu ucio ni aheo ndikana maramitaga hold status ni acenjio status ciake ni mabatirio ikiro uguo ni kuga ati mundu ucio ona ni exempt to tax
hinde go Kenya njiguaga kiria waheo na kuja ugikinya haria ukoraga waniriirio moko riu ta munyua ni mundu mutanya muno ni kiari ni turi o mundu thiini bitu ni mawatho na mitaratara mundu bitu wathire ni watho na mitaratara ni watho na mitaratara na bururi ugikura na bururi witu wa Kenya ni uri gathina kangi riu ni kariri mugure ujitikirie njugetu ka hype kaundu kahane kari mundu wothe ni ndaku associate nako nikoro na ndothe makihagi indo everything tondu hena mundu umwe wekire uguo na hindiria mundu wetagwo Munyua ahotire jamo cio wa Belgium wa Belgium kana wa Netherlands wa Belgium amuhotari andu othe nginya aria matari maigua David Munyua ri aria matari maigua Ndati ona matari maigua Ndati ri othe mendire ku associate naki na Munyua na andu angi makiambia guthaka Ndati no ndaigua nginya gwi kundu rathakwo na Ngereco turona matiui uria matiui mataratara ona kuria yumaga tondu mendaga ku associate naguo koguo bururi witu na undu uria fane ni ati na ndokuonire kuria thiini wa kiharo mukigira Munyua andu acio othe mariti horo wa Munyua ri ndiamonire ku kiharo magioka kana hi tukione thutha uyu ri ni ate maragiteithiriria mathako thiini wa bururi witu wa Kenya withi tugane langu jicho ni gweterera tu ni guguikara thutha uyu tondu ithu kwaria ni twaritie na tugatindika muno makiria na ihoya ritu ni ati muthako wa Ndati na mithako ire nginya ya puru ingioteithia athaki kumagara na guteithika wa gweta puru ona puru ni tuguthaka na kiro gya professional ndonire andu make na no tuguthija wa bururi marauga atia ndoni andu marahurirwo ndu wa gutha puru mara acio nao ni kuria Nandi anake cio ni maroneka CCTV ni ronania ni thaa ithano cio tuku na ndagika ciganona kurorete kuruga muthenya uyu ungi no ndigwiciria anake acio thigari icio ri korwo ciathite kuria icagi-ini kurora aria mararuta nguku ciene kiaga aria marahura atumia ngeta na kuu makiuma thoko mambe matigane na aya mena maundu constructive mareka warora video iyo ri mbere ya haro eno ri ni atia umundu umwe muru woniria anake acio magika umwe muru ni gutiri maheti anake acio tondu ndakiri puru yao marathaka na tondu marathaka puru ri mutingiuga ati mekundu hena indo maranyoka na indo marahuthira kana undu mareka muru kana undu maragika muru no tuge ni Sabaya ni Sabaya cia thirikari ciambagia thaa cigana ndie ndamenya Sabaya ni do in the first place tokoro ikigwatu gigutuka ni marakirinja mahinda maria matakirire na gutikire na kafi ona kiuria no magikorwo Sabaya watho ugite andu acio maheo corporal punishment makomithio the marangwo makihuragwo magiforagwo tondu naga hena nginya mwe maramikia moko mahuko makendaga kumenya niki makuite ni miti ya puru ni kwanura na miti ya macembe ana kiene ni ndiramonaga ira mohoro-ini mario na nguraro marahonia guku ni maringirwo gutihio uru muno but it's unfortunate ati aria twihokete makorwo magitugitira twi kuu nja tukika maundu maria maratukenia no maratugaruruka magacoka magatuonia maundu moru riu mundu gwitwo Alvaro nake kuria Real Madrid La Liga ucenio yake ya mbere ligi ya La Liga ni akorirwo kiandikithio hotani wa 2-0 agithaka na Levante kuria Bernabeu guciria ni kindu kiega tondu timu ya ni marakorirwo monio kanyoni wa ngethe ni timu ya Barcelona timu ya Barcelona ni makoretwo magithaka wega muno na to uguo ungirikana ni marathakire kindu gitagwo Copa del Rey ndio kana ni undu wa shock marakorirwo magikionja thiini wa Copa del Rey bado na marakorirwo magikionja ni timu itagwo atia Albacete ikorwo igithaka thiini ndeciria ni thiini wa La Liga 2 ira ni La Liga 2 level ya keri ni ta timu ya Gor Mahia ikirutwo ni timu ya NSL no amarwa kuri Albacete ri mena ba 17 he timu 22 oni kuga no bahati njuru no riu ni magicokereirie wega muno no warora thiini wa murugamo wa metha iria maikoretwo magitenganania muno na timu ya Barcelona gukinyira riu thutha guthaka mbitika 20 mena ba igiri na point 48 na timu ya Barcelona matathakite mubira umwe kana me mubira umwe thutha mena point mamatigete na point imwe ko ni kuga Barcelona squad ya menayo no makoretwo magithaka mubira ri ndirona andu metagwo Real
Real Madrid rita rĩrĩ matiana kũrũgamio nĩ mũndũ oro matihana kũmarũgamia mũndũ gwĩtwo Isaac Best ndũnjĩtĩkĩrie rĩu ngũhe kahinda ga kũgeithania atuganĩrie ũhoro timu nyendete ya Chema Volleyball Club ya Arume nĩ kĩrabu kĩerũ mũno kĩroka gũtisha kũrĩa ligi-inĩ ya Kenya ya KVF mũthako-inĩ wa volleyball angũmenyithia ici mekĩharo kahinda-inĩ gaka kũrĩa Nyayo Gymnasium marathaka na anake kana thigari cia Biraru KDF na thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere rĩa ligi mwaka wa tutanatiriha 2025 nĩ makorirwo makĩgũtha KDF na magĩkorwo marũgamire namba 3 mũrũgamo-inĩ wa metha mathakire ngucanio 3 matari ya gũthe na thĩinĩ wa ngucanio cia mbere cia ligi ya Kenya Volleyball Federation rĩu twĩ gĩkombe kĩngĩ gĩtagwo gĩa Kenya Cup thĩinĩ wa KVF ona kĩo gĩkĩrehaga rĩu timu kadhalika thaa ici iyo nĩ magũthire Eldowas ya kuma kũrĩa mwena wa Eldoret na seti 3 gwa gĩbũgũ na rĩu makĩrĩo kĩharo rĩngĩ gũthaka na andũ megĩtwo KDF nĩ ngucanio tũgũthiĩ na mbere na kũmũrĩka nĩ igatirwo mũthenya wa rũciũ tũcoke rĩu ningĩ tũikĩrie tũcoke mwena wa ligi Chema nĩ yakũrĩa mwena wa Juja gaka nĩ gaitwo nako ũrĩa tugire twagĩa kĩndũ gĩa gwitũ tũkanyitĩrĩra nĩgetha tũthiĩ na mbere gũtamba mĩthako-inĩ ĩtiganĩte Chema Volleyball Club nĩ yakũrĩa mwena wa Juja na nĩ itũ aya nĩ itũ tũkũnyitĩrĩra nginya ndagĩka ya mũico nĩgetha tũmenyekane tũrĩ okuo mwena wa irĩtu he timu ĩtagwo Maranatha kuma kũrĩa Thika matikoretwo magĩka wega ona nĩ maringagwo mũno gwĩciria marathaka division 2 no nao makĩrĩ okuo no marageria gũtamba tondũ no akamenya rĩu timu ĩkĩambĩrĩria ya community iheo gũtirĩ athaki mũtihota kũgucia mena ũhoti wa gũthaka wega koguo no baby steps maragĩkinya ũguo no na mũthenya wa mĩthenya nĩ marĩgĩkorwo me harĩa rĩngĩ magĩkĩenda gũkũra thĩinĩ wa mũthako wa volleyball tigana icio kwĩna kuma na mahenya megũthiana na mbere kũrĩa Thika Athletics Kenya weekend meet ya kerĩ ikereka rĩa kerĩ na ngwenda kwĩhoka airĩtu aitũ na anake aitũ nĩ mareyumĩririe kuma Thursday tondũ nĩ nyonire mũndũ gwĩtwo Gathĩmba no aragiginyana kũrĩa mũthako-inĩ wake wa woko nĩ ririkana Samuel Gathĩmba ũyũ nĩ ũkoretwo akĩrũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa mahenya mothe either nĩ World Championship wathi nĩ kĩndũ kĩ Olympics nĩwe ngũthi ya woko na gũkariga atĩrĩrĩ Kenya tondũ ronaga ona hĩndĩ ĩrĩa twakĩrĩ kũrĩa cukuru kwarĩ na andũ mathiaga woko wega mũno mathire kũ na ngwĩciria kĩndũ kĩrĩa gĩbataranagia mũno thĩinĩ wa woko nĩ kĩndũ gĩtagwo endurance na training nĩ ndĩmũbuataga na ndonire hĩndĩ ĩngĩ akiuga inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa mũrathiĩ happy iria ingĩ ithuĩ tũkoragwo kũrĩa kĩharo tũkĩgeria gũtrain nĩgetha kuongerera mayũ na uririkanie mũndũ wothe wĩ wendi wa gũteng'era kana wĩna kĩheo gĩa gũteng'era mahenya nĩ ithako individual koguo ikorwo wĩna talent ndũrabatara gũtirĩ mũndũ ũrabatara atĩ oke akwĩre hĩndĩ ũngĩhota gũteng'era nĩ tũiganĩrwo nawe ũnjinde ũthiĩ level ĩyo ĩngĩ na hau nĩho kanya kambagĩrĩria ka mahenya marĩa mokaga gũkũ hĩndĩ ĩrĩa waigua kwĩna nyamũ cia qualifiers kana andũ arĩa marabatarania gũthiĩ kũrũgamĩra bũrũri wa Kenya kũiguaga nĩ ndinetwo nowe na mũndũ ũcio ũngĩ nĩetwo nĩ tondũ nĩ athiĩte meet cia kũigana na nĩ akoretwo akĩrũmĩrĩra mĩtaratara ya Athletics Kenya nĩguo best tugĩre ũhoro geithania nĩgetha nĩ ngũgwĩta kahinda kangĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria mũno tũmũrĩke WAFCON na njĩra igwete tũkorwo tũkĩrora harĩa Murang'a Seal megũkorwo marũgamĩire tũrore 3K na Fortune harĩa megũkorwo maika na Kabati youth by the way rũcio nao nĩ marathaka na andũ megũtwo Darajani Gogo kũrĩa Thika Stadium koguo twĩna kũndũ kũingĩ twagugwa gũthiĩ mũthenya wa rũcio maũndũ gũ take part harĩ ũkũria wa mathako bũrũri-inĩ niĩ mũthenya wa rũcio ngakorwo kũrĩa mwena wa Kĩanyaga nĩngathiĩ kwĩrorera njamba ici citũ cia kũrĩa Kĩrĩnyaga cigĩthaka na ndatumwo ngeithi nyingĩ mũno ndigũkũhota gũkorwo ngĩcithoma ci ciothe he mũndũ wĩtagwo Joy Steve aranjĩra kĩnyũthi kĩao gĩtagwo New Touch Kinyozi mwena wa Kangai na nderwo nĩ anjĩra mwene kĩnyũthi kĩu wĩtagwo Mama Ezekiel atĩ nĩ akũgeithia mũno na my brother wĩtagwo Thomas nĩ kũnjĩrĩte ngũgeithie na mũthuri mwarimũ wa kũrĩa gwitũ kũrĩa mwena wa Mũrũngarũ wĩtagwo Kimani kombucha arugaga kombucha hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcemania nake kana ũcere kũrĩa gwitũ Mũrũngarũ nĩ ũkũnjeria season ĩno rĩrĩa mekũgĩa na ngucanio ya home rĩ we nĩ twĩbange mũthenya ũmwe borake nĩ Sunday rĩrĩa ndĩ mũthenya wa gũikĩria ndingĩthũra gũtũngana na Mr. Karanja na the retired chief Mr. Kimani na arĩa twakĩrĩ nao haha rĩrĩa twakĩrĩ na Mũrũngarũ ndamuonire mũno ndamũrũmĩrĩire mũno no nyende gũtũngana nao rita rĩngĩ na makorirwo magĩthaka last weekend na Nakuru City makĩhũrwo
bao 2-1 me muciĩ ti maumĩrĩra marĩa makĩrĩgĩrĩire na ndonire no maragĩthima improve na Jesse anjĩrire ngwĩra no marastra gũkĩmbeca ngai nĩegũka no Jehova no arĩ kĩmonekanĩra ũrĩa wamerire ikorwo nĩ magabuatĩrĩra atĩ nĩ megũkorwo makĩharĩria igongona rĩa gũkorwo magĩcokanĩrĩria mbeca tũkama support na njĩra ĩrĩa yothe tũngĩhota na njuga nĩ thengio nyendithĩrie mũthikĩrĩria wa Inooro FM mahinda mega na mwendi wothe wa mathako tũthiĩ na mbere na kwenda mathako na tũmatĩye nĩngwĩraga kaingĩ tũngĩaga kũmatĩya tũtingĩrehe maumĩrĩra marĩa magĩrĩire twathiĩ na mbere gwĩka ũguo kũrũmĩrĩra timu cia gwitũ tũci support hĩndĩ ĩrĩa maroka gũthakĩra kũu hakuhĩ na ithuĩ tũthiĩ tũmahe moral arĩa marabatara gũcangĩrwo mbeca tũkorwo tũkĩmahe na kĩharo kĩrĩa kĩrabatara kũrĩhwo tũgetigĩra nĩ twarĩha na tweka ũguo mũbira wa magũrũ nĩ gũthiĩ wagĩrĩte ona mathako marĩa mangĩ mothe na ti hĩndĩ ĩrĩa twaigua mũndũ wĩtagwo David Munyua nĩ ekaga thĩinĩ wa ndati ithuothe tũgathiĩ kwĩ ndati ĩka research yaku menya nĩ mũthako ũcio ũngĩ ũrĩkũ we ũngĩhota gũthaka na ndũĩkaine na hihi no ũkoragwo ũgĩthakwo internationally tondũ andũ othe ũguo arauga why not andũ othe mena ũhoti wa gwĩka maũndũ matiganĩte ona Kipchoge nĩ akwĩraga no human is limited yes thengio mũno sawa nĩ ngatho Isaac Best mahinda mega na mwaka mwerũ wa 2026 ũkwagĩrĩre we na family yaku na andũ anyu na maũndũ marĩa ũragĩka ona matuĩke ma kũgacĩra mũthikĩrĩria nĩ thinacara ahĩtũkĩte ndeka 34 mũciĩ-inĩ wa Tugino Tana Inooro FM nĩ kwandũka tũrandũka ithaa rĩa gatatũ na niĩ mũgũre wa Karuiro the super lady tũgũikĩria hanini tũgĩcokereria tũkorwo tũkĩmũrĩka ndũmĩrĩri ciaku iria ũndĩkĩire nĩ nyingĩ mũno makĩria rĩtwa njega ndĩrakuona nĩ wanegena no nĩ ndĩroka gũcitambũrũkia na njĩra ĩgĩthiranĩte wega nĩgetha tũkĩigue tũkĩrĩ wega ona John Gĩthĩna ndĩrona ngĩrwo nĩ mũrwaru e thibitarĩ tũramũrĩkithiria onake gũkorwo agĩkĩhona na ihenya nĩ thinacara akaitũke ndeka 34 wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM Inooro ceceni hakuhĩ nawe onake mundu mugo nderagũragĩra na ningĩ mũthiũrũri nĩthiũrũraga ĩno thĩ ti ya mũndũ no nĩ ya Ngai ĩno thĩ ti ya mũndũ no nĩ ya Ngai watũrumaga mũno caitikoroga-inĩ hĩndĩ ĩrĩa warutaga nduka-inĩ ya thoguo watwĩraga ũkagũra ng'ombe na mĩgũnda atĩ ũtondeke gwaku twĩkanda cia moko atĩ ũtondeke gwaku twĩkanda cia moko Ngai wathire atĩa baba wanyu nĩakuire nĩ ndukawe Ngai wairwo gĩthũri nawe okĩrĩa kĩinie